Muthi TV, wega umagana muciĩ. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Superhighway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja, hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ. Na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shiloh Gardens Juja Athi. Nĩ 9.8 km kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200. Ũyũ title inclusive. Aria na Faruthi ũmũthĩ kũgerera 0798 0800 kana CEO kũgerera 721. Maliland, title no nginya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Ihiga ria tenema nĩ ngwĩhitha harĩwe, reke twĩhithe harĩ ihiga rĩu na njĩra ya gũcokia ngatho. Amũthingu mũthamaki wa tha nĩ twagũtĩa mũno hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai kĩhumo kĩa ũmbi na ũhoro wothe wa kũmanĩrĩria. Nĩ wega nĩ gũtũng'etia, nĩ wega nĩ gũtũgĩra, nĩ wega nĩ gũtũrehe na gũtũkinyia. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kwara metha mbere-inĩ itũ, nĩ tondũ waraga metha hatarĩ na mũrĩi, na ndũrehaga mũrĩi hatarĩ na metha ya kũrĩra. Twagũtĩa nĩ tondũ wa timu ĩno mũthamaki wa tha ya barothi wa thayũ arĩa matũheaga gĩathĩ nĩgetha tũrĩanĩre na tũnyuanĩre tũtũrie ngwatanĩro. Tĩkĩra kũmarathima na kũmeka wega, onake mwĩroreri wa show ĩno ĩtĩkĩra mũthamaki ũkorwo hamwe nake. Na tondũ ihiga-inĩ rĩu twĩrwo nĩho mwako wakagwo nĩgetha ũgetira nginya mũthenya wa makũmbĩ ma maĩ, reke twakwo igũrũ rĩa ihiga. Help us to be built on the strong foundation. Nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũreka, tũkĩambia mĩciĩ, tũkĩambia biacara, arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, arĩa maragĩa ciana, ona arĩa maratihio na arĩa mabutĩtwo, reke twakwo mwako mũrũmu nĩgetha maĩ ma matigatũkue. Nĩ tondũ ona kwarega kwagĩra ũmũthĩ kwĩna wega mũthenya wa rũciũ. Nĩ twagũtĩa mũno, tũtirĩ ũndũ tũngĩgũcukĩra. Ambia hamwe na ithuĩ no rĩtirĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twacokia ngatho. Amen. Amen. Well, thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ. Ngatho nyingĩ mũno na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra. Mũthenya nĩ tarĩki 29 Tuesday kana kerĩ ka October 29th 2024. Noguo nĩ kuga gwatigia thikũ cigana mweri ũthire? Thikũ igĩrĩ nĩgetha mweri wa October ũthire. Na tũraingĩra mweri wa 11, the 11th hour, tũcoka tũingĩra December. Rĩu mwaka ũcio ũthire 2024 ndũkanamĩona rĩngĩ maica-inĩ maku. Nĩkĩ kĩu wĩkĩte ũngĩririkania Ngai 2024? Nĩ mĩoyo igana wamũrehera 2024? Kĩo nĩkĩo kĩũria kĩnene hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Very true. Otherwise, karibu sana harĩa hothe ũrĩ. Twakunyita ũgeni mũno makĩria na ngakaribisha Reverend Mũrĩithi all the way kuma kũrĩa JCM Nyeri nĩgetha atũgeithie. Thank you so much. Yes. Nĩ ngatho mũno Barothi wa Thayũ. Nĩguo. Na nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũtũhe kanya. Tũcemanagia haha hatarĩ na kaũndũ koru. Tũcemanagia haha kumera twambĩrĩirie show ĩno. Tũcemanĩtie maita o maingĩ ma gũkomanĩra. Na nĩ kũgatha Ngai tũtĩ twacemania haha
twikira mundu harambi Sure. tondu wa murimo kana mwiri uremeire bururi wa kuraya ithuĩ twacemania haha nigetha turute mundu gwete kioro kana mundu ina cancer Nego. ti kuga arĩa maragerera maruo ta macio nĩ mahĩtanĩtie na Ngai Yes. no nĩ gũcokia ngatho atĩ onacio maragerera maũndũ ta macio nĩ marĩ kinya hĩndĩ yao ya gũkena so ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai ngatho nyingĩ kũrĩ management ya Barothi wa Thayo TV ngatho nyingĩ mũno kũrĩ kanitha wa JCM ũtongoretio nĩ Bishop Ben His Grace na kanitha wothe wa JCM International and particularly JCM mwena wa Nyeri County. God bless you. I love you so much. Asanteni, tucemania gĩathĩ-inĩ kĩrugĩro-inĩ tũrathimo tũrĩ ngwatanĩro. Karibuni sana mwĩroreri wakwa na wa Barothi wa Thayo. Tubarikiwe. Good. Thank you. Na ndiye producer ni urugali yakeria kani yao. Wewe ugana urugali. Nĩcitukanĩte kũringana mwena ũrĩa ũrĩ. Niĩ ndĩ sawa ndĩ haha. Wendo irakuhura direct. Iroka direct. Niĩ nginya ndĩrathigina. Rĩu mũndũ gwĩtwo Regina David tũkũgeithia mũno makĩria. Thank you mũno Terry Nyakanyaka. Thank you Community Family TV. Mũndũ gwĩtwo Esther Ndung'u. James Kiama tũkũgeithia mũno. Beth Wanji kũgeithĩka. Mũndũ gwĩtwo Moirain Bage gũkũ. Alice Ndung'u nake gũkũ. Tukamũkaribisha mũno makĩria. Thank you mũno si message ni ndakuona mũciĩ ũyũ na arĩa angĩ othe maratũrũmĩrĩra kuma ng'ongo itiganĩte ũrĩ Kenya na wĩ diaspora ngatho nyingĩ mũno makĩria na karibu sana. Asante. Nigetha tuigue kiugo Jackie Kũiyaruge kũrĩa county 019 kũu nĩ mũciĩ na mũndũ gwĩtwo James Kiamo na kare kũrĩa county 019 Jackie Kũiyĩ rĩtwa rĩake rĩ nĩ Jaĩri. Rĩtwa rĩu kwara imire no niĩ njũĩ na andũ a Nyeri nĩ tũtamũheire rĩtwa rĩu. Jaĩri was a very powerful woman wahũthĩrwo nĩ Ngai kũruta wĩra harĩa arũme maremirwo. Nĩ ndĩkwĩra wano rĩu nĩ tũrahunjia ũhoro ũcio gwitũ nĩ kũrĩ Jaĩri na nĩ kũrĩ Sisera. Nĩ ndĩkwendete ũyũ. So thank you Jackie, God bless you. Wow. No marĩtwa rĩ marĩtwa mangĩ the power of the name common ta Jaĩri rĩu maandĩko-inĩ ndahetwo nĩ nyina na ithe wa kĩmwĩrĩ aheo nĩ ithe wa kĩroho na nĩ ataranaga Jackie ndĩramenyire mũthenya wa hwaira hoyo nĩ ndĩmũrehe gũkũ nĩ ataranaga maũndũ marĩa mariku mũno megiĩ relationship. She's a relationship coach. Koguo no ndĩmũrehe o haha ona ndoĩ nĩ njũĩ ũguo nĩ ndamũbuata mũno kũndũ kũingĩ ndamwĩrorera TV-inĩ kĩndũ mathaa ta mana the whole of last night na ndoĩ na he kandũ ndĩrathomire anyway story for another day. Wow. Okay. Yes. Nĩ wega by the way mũndũ kũmenya kĩheo gĩake tene akĩrutithia wĩra gĩgateithia arĩa mekuo. Niĩ ndĩ ndambĩrĩirie Barothi nĩ wĩtombagia nawe informally tũthiĩ maũndũ maingĩ ithuĩ. Niĩ ndĩ ndendete ũhoro wa science. Sure. Na nĩ ndendete mũno ndona tũgĩthĩnĩka mũno tũgĩthiĩ kũhoya mwaki kwene. Na tũgĩthiĩ kũhoya mwaki twakuaga thati tũgĩthiĩ tũgatahĩrio mwaki ũguo na twatahĩrio makara na mũhu ũkarehe kwanyu mũgakia mwaki. Ndũcio nĩ wanjiragia ngoro mũno. Number 2 nĩ twathiaga kwene tũkahoya maguta ma tawa tũretwo matukũ macio wathiaga nduka ũtukũ na tawa mbura-inĩ. Rĩu twathiaga kũhoya maguta ma tawa rĩu twĩna gatawa ka ndahe twarĩ nako rĩ geta ũkanyitĩra kana kagwatĩra rĩ tũgakuĩte ũguo rĩ rĩu nĩ twagĩte na ati ĩngĩ ya hinya wa thĩna wathiĩ kũgĩra maguta rĩ wanaya mũndũ akunũraga ũkanengera mũndũ ngunĩko ĩna rũtambĩ akũgunyĩria wera mũndũ gunyĩria agacomora ĩna rũtambĩ ngunĩko agaikia tawa-inĩ wake ĩgakunda rũtambĩ rwaku rũgakunda ũgacoka ũkamundia mwĩrĩ arũmerũkie maya rĩ mũkona mũgeka humwaki mũgakoma. Rĩu kĩrĩa twekaga rĩ twekĩraga rũtambĩ rũnene mũno na pĩng'i maya mwana. Rĩu ndathire kwa mũndũ tũgĩthiĩ kũhaya maguta agĩcoma rũtambĩ agĩkĩra tũkĩnyua make mothe. Nĩ twanjire hakuhĩ rita igĩrĩ hakuhĩ rita na nuthu. Rĩu kĩrĩa kũrĩ na atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna ndebori gĩcagi ndarĩ marima ma maĩ irima rĩaku rĩa maĩ rĩrĩa biti igana rĩmwe na neighbor ene irima rĩa biti igana ya 20 the best thing you can do nĩ kũnyita rĩaku rĩa biti igana rĩmwe ũtware 150 nĩgetha rĩnyue maĩ ma neighbor tondũ mathiĩ harĩa hariku mũno rĩu ikũrũkia kĩanda mũno rĩ rĩanyua marima mothe ma maĩ ma area. What is the point ya ng'ano ici ciothe ũngĩraihia rũtambĩ Ngai no akũnyuithĩrie maguta maingĩ ũngĩraihia wĩtĩkio waku ũngĩraihia irima rĩaku rĩa wĩtĩkio tarĩ irima rĩa maĩ Ngai no akũgucire nginya wĩtĩkio wa andũ arĩa angĩ. The only thing you need is to have a deeper faith. Ngai nĩ agakama maĩ mene na akũrehere na ndũkĩrwo no waiya kũndũ kuongerera wĩtĩkio raiharaihia wĩtĩkio raiharaihia rũtambĩ
Maguta-inĩ ma momuthi warita rutambe rwaku thĩinĩ wa tawa wakwa tukĩrĩkia service ĩno ndĩmĩtaga service ĩkade mũtungatĩri tukĩrĩkia show ĩno we ya ũkorwo ũgucĩtie maguta maingĩ na maguta arĩa matuko maingĩ ĩyo yuma by the way. Wow, good. Goguo rĩ ihera rutambe no rikarikie ndohori irima nigetha wagĩkua gagĩkua ma neighbor Ngai nĩ agũtahĩra kwene ona mũndũ wĩna mĩrĩo ndũĩ ndarĩrie ũguo mũkiona ndaria ngaũru angakino hatigire thĩna tukiuga kwa neighbor gwaku mũciĩ kũngĩgĩa mĩrĩo gwakwa kwage mbũri ciakwa no irĩrĩa gwaku na gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũnegena gũtibura tejabi kũnegena mbũri ciakwa no tena atoma mbũri ciakwa cioke gwaku wenda kũnjia mbũri aca ũkũnjia reverend mũrĩithi yongerera mĩrĩo tũgaciona gwakwa kuna ũngĩona ha tũkĩaria show guo nendo maingĩhire mũno show-inĩ makĩroragĩra tũra andũ angĩ ũthiro kĩmaka we ongerera rutambe we handa mĩrĩo nĩ ũgathiĩ live andũ makinye 50 ambĩrĩria na mũndũ ũmwe. That is it. Ona kanitha-inĩ nĩ wĩkoragĩrĩra twĩkũrĩa twĩna andũ aingĩ mũno andũ makĩria 600 thaa ici nginya andũ akambia gũtũhũra mbara hihi mwatũkuire wa shirika niĩ ndindeka crusade na rĩrĩa ngeka ndio gũikara atĩa no nĩ njĩraga andũ ũngĩona mbũri ciaku igĩũka gwakwa no korwo nĩ mĩrĩo ũtarĩ we ongera mĩrĩo gwaku mũndũ ũngĩ akĩnjinũra njarĩtie ũguo kĩnjĩra hihi cio ti mĩrĩo no ngamũruke cinaguo ngĩmana nĩ sawa ona korwo no mũruke nĩ thenge wagĩte kana ũkahitha thenge ta ũrĩa arabani ahithire thenge we wahitha thenge wakabuge thenge no cioka gwakwa tikwaria ũru ndikĩrĩa mũthuri na kĩagia maũndũ macio nĩguo koguo rĩ ũngĩenda mbũri cioke gwaku rĩ wegea na thenge ciagĩa na mũruke no ikerehe nĩguo rĩu ũngĩona mũndũ maũndũ make magĩthira maku matarathi tia kũmaka nĩ thenge nacio tia kũmaka nĩ irimariki tia nĩ mĩrĩo we nayo so kwaragia na thimo nditũ ngĩara mũndũ Ngai arokũhe content ĩyo nĩ wĩtagwo mĩrĩo andũ nĩ magakuma thutha ũtegũtinda ũkĩmarĩria maheni kana ũkĩhũthĩra negative publicity kana gũcambania ũkĩmera umaikwang'ania umaikanitha wang'ania moke kanitha wakwa tia ũthira ũkĩingata nguhĩra andũ moke gwaku mehanda mĩrĩo magoka gwaku nginya aka ao ona mũtungatĩri ahingio ũguo no mũka athomaga gwaku na mũrũme no mũtungatĩri handũ no mũtumia wake athomaga gwaku karigo gatiriri mũndũ nĩ mĩthaiga ti mĩthaiga mĩthaiga ndĩngĩgucia andũ kwa Ngai ndagucagĩrĩrio nĩ nduĩra ĩkĩra content ona nĩ kũrĩ mama gwakwa magathiĩ kũndũ kũngĩ to kwĩna mĩrĩo ĩrĩa mendaga na rĩngĩ wakwa nĩ thara ti aikorwa tukamakinya kwa Ngai. Wow, nĩ gwĩciria mwakĩigua ũhoro na ũguo nĩguo twakĩambĩrĩrio nĩ ngia ya kwambia na no ngeithi no ngeithi actually yes. So karibuni sana, thank you kuri we wothe woka nigetha tuigue kiugo ona we ura share link koguo oya link yo wikiria rata kuigana ona nigetha ona makorwo me party andu na mekorwo twina ha muthenya wa umuthi tukigwa kiugo muthenya wa umuthi. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Aya nĩ ngũthi a wĩkĩri wa Terrazzo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mũno makĩria kaunti ciothe 47 na no wega ngũririkanie atĩ mekagĩra kũrĩa macukuru-inĩ petrol station, we ũraka flat cia gũkomborithia apartment, we ũraka mĩkawa na iganda na thibitarĩ na mabengi ona mũciĩ wa gũikara nĩ ũbataire kwaria na andũ arĩa megwĩtwo Express Terrazzo Center. Mekĩraga terrazzo makwendagĩria materials na magacoka magwĩkĩra installation na andũ aingĩ nĩ marigagwo terrazzo nĩ ndũ. By the way, terrazzo ĩkoragwo ĩ combination ya ingredients nyingĩ mũno makĩria tũmahiga we mĩthemba tofauti, kĩndũ gĩtagwo oxide nĩyo ĩheaga kara, kĩndũ gĩtagwo white cement icio ciothe ciatukanio nĩ ithondekaga paste. Paste ĩyo yaitwo thĩ nĩyo ĩcokaga gũtura terrazzo na rĩu gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno magĩkagwo nĩgetha terrazzo ĩtuĩke atĩ nĩ gũkĩcaina na ĩgeme nĩ tondũ nĩ thambagio ĩkahakwo polish amongst maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo nĩgetha ĩtwo terrazzo. Kũndũ kũingĩ andũ manekĩrĩrwo terrazzo ũru nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo wa nũ ũngĩmekĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩkĩo ndĩrakũreheire Express Terrazzo Center nĩgetha mahote gũkũrutĩra wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu gũgũtũma namba-inĩ yao ĩrĩ 0798 333 0798 kana 0798008008. Ningĩ no ũmacerera harĩa Eastern Bypass harĩa Kamakis wahĩtũka RFH Hospital nĩ njũĩ nĩ ũkũmakora
na nĩ ũkuona signboard yao hau barabara yandĩkĩtwo Express Terrazzo Center. Ndũcokoro nĩ mwega. Rĩu ngĩkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa mũthĩ, ngakũhe ndeto icio nawe no ũtũmage link nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ nake ũngĩenda akorwo akĩrũmĩrĩra gĩthomo kĩa ũmũthĩ akorwo akĩmenya tũko tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũrangĩra mĩhaka. Ĩndĩ ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Juja Shilo Gardens, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria Shilo Gardens na mũthenya wĩra tũrakĩrĩ kũrĩa site, na no kũririkania by the way ati deposit rĩu nĩ retained to 150,000. Kogwe konurenda kugura mburoti kũrĩa mwena wa Juja thi, na Juja nĩ kũndũ kumwe kũrakũra na ihenya mũno makĩria, na we wĩciragia gwaka mũciĩ waku wa gũikara. Ndigũtũma handũ hangĩ no ngũtũmire kũrĩa Juja tondũ kũu nĩ kuo ũngĩgũra mũgũnda waku wa gwaka wa kũndũ ũngĩikara. Koguo nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku, mũciĩ wa ũkũrũ-inĩ waku, mũciĩ wa retire, mũciĩ wega thaka no wake ka bungalow, ka mansionette, ka flat roof, kĩrĩa ũkũigua ũgĩbatara. Na tũtirendia goro, tũrendia 690 cash, 790 installment, a deposit of 150,000. Icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna. No wega ũkũririkana ũtigĩtie buroti less than 10, na mũthenya wa ira hena andũ atatũ Reverend arekĩrĩire 10,000 thĩinĩ wa account yao. Andũ acio nĩtũka kũmenya nĩ ana, ndikĩũĩ kana nĩ maiganĩte. Rĩu koguo ĩkorwo no wende ũgũrũ rĩu mwe warĩa marekĩrĩirwo 10,000 thĩinĩ wa account nĩgetha twambĩrĩrie kana wambĩrĩrie thabarĩ. Ngwĩciria no ũkage inbox yako ya 0798008008 ũkiuga nawe nĩ ũkwenda gũkĩambĩrĩrio na 10,000 nĩgetha tũkũingĩrie thĩinĩ wa ũndũ ũcio tuĩke wĩ ũmwe gatagatĩ gacio atatũ maragĩtugirwo mũkahũro. Tũtiũĩ nĩa nao nĩ tũkũmamenya. Rĩu koguo no wega kwĩyaria ndũgae gũkĩhetũkĩrĩrwo, mahota gũkorwo mataiganĩte. Namba ya thimũ nĩ 0798008008, 0798008008. Lidia nĩ waũke karibu mwena Bethi wa Njikũ, mũndũ gwĩtwo Nina Susan Ostergaard na arĩa angĩ othe akina wa Ngũindo Ng'orecho. Karibuni sana nĩgetha tũigue kiugo. Yes. Good. Kũrĩa twari ũhoro wake tondũ nĩ ndehire haha na nĩ wakorwo njĩhĩtĩire na wanja twari ũhoro wa mĩhaka. Ai. Boundaries. Thank you mũno Baruthi. Yes. Na topic ĩno nĩ kũmĩkunderia tondũ nĩ nene. Yego. Na nĩ topic controversial. Sure. Tondũ he handũ ngũpakĩte ngari. Yego. Wanja ndapaki mũrango-inĩ wene na good faith. Na wanja mĩrango ĩno tondũ yahanana rĩ ti kũndũ kũmwe. Hena mũhaka. Hena mũhaka. Koguo coka-i ũhingahinge gwakwa studio ama hinge gate-inĩ studio ndikahinge kwa mũndũ mũciĩ. True. Na niĩ ndikũmenya kaigana na gĩtũmi kĩrĩkũ tondũ nguonaga ũrĩa tũraingĩra gũkũ tũhingĩte hagati gwaciraga magũrũ rĩ ona no methinĩkĩrĩrie no wanjĩra acha security njaga no wanjĩra acha tiga gũpaki kwene ĩtagwo mĩhaka. Na ũndũ ũmwe mũini warĩ moigire atĩrĩrĩ atĩ ndakinya gwaku ũguo ndakinya gwaku ũkĩnyonia mĩhaka. Sure. Ndakinya gwaku ũkĩnyonia mĩhaka ĩrĩa ĩrigicĩirie gwaku mũciĩ, ningĩ ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku. Mĩhaka na watho nĩkĩ? Nĩguo ndikae kũnyita kaũru. Nao ũngĩaga boundaries no wekorera ũmecete na andũ aingĩ mamecaga na makamecwo nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo boundaries. Makora atĩ we gũtigĩrwo ũtangĩtuĩka. Nĩkĩo wonaga nĩ twahũrwo nĩ acũcũ especially ladies ũngĩthiĩ ũtĩnĩke ũguo gĩtĩ-inĩ pa no gĩkĩno kũhinda magũrũ tware handũ hamwe na ũringe nguo nĩgetha wĩkĩre mĩhaka nĩgetha harĩa hagĩrĩirwo nĩ kuonwo honwo ho na harĩa hatagĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ hakunĩke. Baruthi ũgũikarĩte haha nĩwona gũkũ guoko-inĩ gwaku haha nĩho ũkinyirie nguo mwĩrĩ waku ũrekire nyone haha. Rĩu haha ona ingĩrorera nĩ sawa, ũthiũ ingĩrorera nĩ sawa, guoko kũrĩa ingĩrorera nĩ sawa. No rĩu mũhaka ũyũ ingĩgeria gũkĩra ono gũtwĩ haha live ndahota gũtũkaria ndĩ wa mwena mũng'ethanĩro. That's true. Mwena mũng'ethanĩro na gĩthũngũ nĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ straight. Ndahota kũreka atĩ ndĩtarĩ straight. Diagonal person. Very crooked. Combo. Rĩu rĩ
Hata kona kadi mundu muru. Tuikarite haha uguo. Njokire nyambe kubukura ibugo ya shati. No njuri mutungatiri kari kyo kinyerete. Ungena mundu ikarite nake uguo, ambe ukinyira gibungo kia mubuto na ukuruta musibi no yende kumenya niko wathie na niki wagira ugutigite. What invitation niki kiragweteta mwena ucio muhuro ucio ri wakigama urorete kwao tonu wagarara mihaka. Now the problem with people andu ingi matire mamenya the power boundaries. Ko kiria mekaga ni makira kura kwagirire magathi kwa gutagirire moini wega mareka na ngiao matikona uru wa ngoro. They are very okay. Ona makomena kio etagwo zeal, but it is unguided or misguided zeal. Kajate ibago bila thayo ndikana tawagia nawe mundu akona mwire tu wa wira ri uthio mutiga thambie ngari amathatha bindo cia nyumba atigitwo ni mama athambie girathi na ikombe arikia guthambia ukore ni athambirie nginya ngari, you will be excited. Mundu uyu ni self driven atero athambie ikombe athambagia nginya nyumba. Ungimutiga riu ningi umwire athie arime kamugunda karake haria kitchen garden, athie arime kitchen garden acoke imeja bigo tuguta rugiri koguo arima kitchen na kira athie rugiri wa barabara. Mundu ucio ni mundu uretuma ko ni twendaga mundu uretuma na thini wa CV. One of the attributes characteristics ya cheka quality ya mundu raciria wira ni kuga I'm self driven and I work through minimal supervision. Iyo ni quality mwe ndekanaga muno nandu mandikaga muno no maheni no mbuthi cia maheni no gutwenderia kiundu no matikomenda kiria makimini uguo ungihitio thengere ungienda gwitikia ni maheni thie tu wingire thibitari cia goro. We have them like Gertrudes na ndamegweta to timaithia mekite ndari undu mwega so I can put a good thing sure ungithi thibitari teyo ukoraga madagitari na tiwikwitia mahititie maigira maguru betha iguru magithaka kandi crash na hena mwana urakua no ni tondu mwana ucio urakua ndangiafodi thibitari iyo kwa wagathi yakwira Kenyatta na Kenyatta tete mati kuruta wira no kwina backlog madagitari me busy no kwina backlog mundu arakwira handu raini-ini na hindi kwina madagitari ma pediatrician me handu nginya marathaka koko melon na ni madagitari magima. Now on the flip side acio ni hagirire tondu marutaga wira guku na no kamari hotori thirikari private. On the flip side keke nduraga ni wingire bengi kana supermarket imwe ngumo muno ndikugweta ni iriku ukore ina tera kuma tera 1 nginya tera 17 ni ria ruta wira ni tera ici igiri ndio icio gire closed kaya ngande ko til closed anga tera closed anga ki closed kai karete oro uguo ne hau kana gathi na ku ukarigwa tiriri no akoigie makoini maingi hau iguru aruta makoini agapanga ha ona icio ni munara kene KICC aratara ona ukite akamaringa uguo makagwa charar akambia kumagira kimwe andu aya ri ni kwaga mihaka tondu ti hinda ria guthaka mithako teyo ciothiaga bengi wakora mabengi ni tere mwe aruta wira bengi only one na icio ingi ciothe ciemte na raini kinyite kinyanja na ni tharia kuhinga no kwa tu boundary na discipline hava game da disqualified ndikuga ni riku no ne ndira makinyiria report kama makinyiria diete gararaini ngakoro ndendaga no re mundu ihuragia form mu mandu tatu endira inini wakinyirirwo ri wakona ka mistake kani handu hakwiro ka rectify hau ri uthio rectify woka agakwira coka thutha so abire-ini yake ri mundu tucio yona uguo ndatigire kuhingura account ko nginya muthio ndungiatifata there's no need. There is no need at all. Tondu mundu kiri areka ni aremwo ni ku understand ati uma ni gukirite muhaka wakinyagia taha. Imagine mundu tocio wa bengi agithia airport ati uthie haria ukinya haria na ukinya yo chekete in ucoke tukete kahige na wariganiro agucokie kinya nja nigetha ukagire mucibi. This will can mess you a lot. Ndoiga atiriri mwiritu wa wira ri ungimutiga athambie thaburia athambie nginya ithani na iciko self driven umukagira musara ungitiga kanda ya kurima ja dereva pagutha wa muci your personal driver athie arekie skuli oke ukore na thambirie ngari etoma guthambia ngari na arekie guthambia ngari ameiga nja na ruta mati aciarika nja dereva ucio maguru mara mathirite ukore maguru ikirithia miruki dereva ucio rakira mihaka on the positive side mundu ucio retuma ni mundu mwega. Now the question is I got na mundu wa gwituma ri muthenya uria wathie utige muthuri mucii wi mutumia ucio wakore house girl athire wamwira athambie ciana
tondu kurathio service hwa-ini wathi super ugioka kwathambia kana karia kanini athambe nginya uria munene riu ebafo githambia muthuri ina no gwituma no kile gutuma nigetha menye boundary no ikugerithie ngero no ugene wega ureka overdo wega wigerithie ngero ugikora house girl akihinya muthuri gwo tuthundo uguo akimurutaga tu cuticles amukomeirie kiero ta derira reke ngwire wega wake ungihana uria winagura wega wa gwitu nduri wonekana uria wega wake kiundu keke kimuma thutha no kerikio mabuku-ini manetagwo ma chronicles chronology ya mandiko ma Ngai manetagwo maundu ma matuku ma tene na we nĩ gwĩtũma etumire koguo no hĩndĩ ya gwĩtũma no mess ũngĩaka observe the boundaries taja atĩrĩ baruthi itarĩ tũkĩte studio guo nginya atĩrĩrĩ reverend gũkũ nĩ baruthi wa Thayũ Studios wĩ mũciĩ wenda ruta igoti ndigo na vesti tondu wacha njigwe ndĩ mũciĩ na niĩ mũciĩ njikaraga na vesti wenda kokara ha thutha njoe magũrũ njigĩrĩre metha igũrũ ũguo njoe TV ici nyambie kuhoria kairitu kake haha kakato sabu na mai ndegakũme we no weke atiriri my friend you never meant ugethi kwene we igwe we mucie tikuwa wera gwa teru ningi transfer wagarare mihaka uria wagarara we gwaku so you must observe the freedom yothe yes gotire freedom 100% ne freedom yothe ne hard etikagia. There is no absolute freedom. It can be so dangerous. Absolute freedom is dangerous. Nikio tubataraga boundary. Nigetha wera we igwe we mucie na ni hindi wacera kwene ndugatengere mbona mama ni athie toro na yo tengere master's bedroom to we igwe we gwaku. Na ni mukuru wa guku. Muthuru ate muthuri nja agithambia ngari. Ona mukuru ingia nyumba ndekuiguaga wega ni athie toro na yo thie we igire na hau gutumia riho. Tondu ni we igwe we mucie ni wagarara mihaka ya bedroom ni wagarara mihaka ya kitchen andu aingi matiui kwagarara mihaka na hau niho danger area nene tukoragwo nayo no gekorerera ni twathie handu ndakinya gwaku na nikio toina ati ndakinya gwaku wanyoririe mihaka mundu angicera gwaku mucie baruthi na mundu ucio no wakurara arikia gukinya mucie atanamba kurio kwanyu muhana atia kwira ng'aragu ndihoyago uhoro the first thing ni gutugwo kurutwa uro mirigo ikaiguo thi acoke athondekero kindu arie na nyue hindi okira hariria arie na nyue oko hena kindu rindi kikunyuo kana kirio thaa ici taka juice drinks na migate na snacks cikirio mwiria nyamehie mwiria micaba cikandwo mwiria mukimo ucio karangwo mwiria ndoma icio cithigwo the next thing ni kuonia ko mundu wa kurara na ringi ni hwaini undu ucio ungi ni kwamba kumuonia haria rumu ya witeithie ri ko ndo kinya gwaku baruthi next time ni kwamba kumuonia ni hahetagwo witeithie so rehaetagwo wiyumiririe kana witeithie nigetha enda gwiteithia agathie witeithie wa gwaku koko mone stage ya witeithie gwaku mucie ikoragwo ha irima ria witeithie rikoragwo ha number 2 umoni haria eguthie kwigirira tondu gutie kindu kiruto cete kwene na ni kwa kurara macoke makao maikaraga hau makerora movie nginya na kenda DJ Afro ikorokaga oguo no menye mundu ekwene acunga nyama ni iregeraga kuno urigwa migambo iho na ndeto ingi cirario na tiri oraria uria waragia nomo hare party cia mwiri iraria ikanegena na mwana ni igaga ango ni we shoot na mundu okiraga na shetani no muru tondu mundu okiraga kirikiriria ugambagia okiraga kirikiriria ndungihota kurara kundu kuu ndungihota ndari mundu matonde kansula twani kindu gitagwo Johari's widow niguo mathomithia kindu gitagwo Johari's widow tumithoma thiini wa psychology nigetha nguonie party cia muturiri agio ni kuhitha na agio ni ku expose. Now the problem is ungiakonia mundu haria gukoma akome gitiini ni ekumez no koni angorotaga no kwa koma rahinguritie maitho no koni itaga ruta no konya macia kia relax anything can happen maundu macio mothe ri wa mwanikira ciana niki ndumwire ona ta irio itaramba kureho mugithamba moko mateuka na haha washroom ni haha kabagi gaku ri ukokaige na haha nigetha ngikinya hindi gitu ni thiurura ende guthi kwigirira ndegukorwo ikigeranio-ini tondu wa mihaka ungiakumuonia egutinda sitting tondu hena mihaka tangiagarara ndagekora kuria gutagirire ni ndarite kwene ndana nduru ho makora ta stories ya jamba ugathi kwene no wakoma no thite gicagi na ni tauni ria mbere ndagiuka riu gekorerera no wakinya utuku ni kwenda kuma uthie washroom
na cito cia kiri cia nja kunginya mwango wa nja ri niguo arikaraia gutuma kia nja ni kia nyumba thiini ukahunduka na tondu we bedroom ukuonetie ati uima marango wa bedroom washroom imwe wa left ruwathi umihetukite wakinya murango wa nja ri wamenya ni uhitirie wahunduka ucoke ru washroom ndi left i right no ya kirisha kwa kirete ile i left ugithi kuhingura ukahingura bedroom ya masters tongia thitima ndramenya kwa switch iri wahambatire wanoga ugithi kuhingura uguo ukahingurira mukuru waku wikore bedroom ukamaiguithia atia ti mundu ti waganu wari naguo keheria waganu wi ugithi kuhingura na twana koguo ugekora bangoro wa hingura byo ha gutigite kioro ndikane wathi kwene wakoma faraĩ na guku ugakoma uke rucini faraĩ na guku ukarigwo ai kana wathamira handu nyumba kariga ukiuma wira hwaini na wewe wathamira pipeline nyumba ciothe ikahana na cina nguo na mikanda cikahana na ciothe na nĩ ndĩ ũmwe gĩcagi yoro wagura ngari waco kariganĩrwo nginya harĩa gũpakĩte nginya ndwari karaima keike ugathi harĩa hakanjũ kũruta namba yaku hinya USSD ukainya star KKKK ukero enter number unacha tukandika ngari side mirror namba katarĩ ũtore ukahana tarĩ Uber tarĩ ngari ya kahaya uriganĩrio nginya koimaga nja ndirica-inĩ na mũthiĩte airport urigĩtwo nĩ kũhinya KC kina KD kina ni undu wa maundu ta macio ni matuma mundu ende kuonio boundaries nigetha ndukagarare uthie muno wekore wi ruo-ini. Now mundu gitwa Baruthi, the problem is goko thi andu ni makoragwo no ndu wa kumiss freedom na nikio wonaga twe primary ndamisa au kanarikia yume kwa mzee thie ngie gwakwa nigetha ndiage kiria nyendaga na nyue kiria nyendaga na niĩ nigetha wa understand the part of growth yakwa ni undu mahinda matwareragwo Baruthi ni twamisaga muno hindo tutariaga ta thwiti na ciana ciariaga thiguku koguo niĩ nĩ ndatwamisaga thwiti muno na nderaga Ngai niĩ rĩrĩa ngathi high school heo pocket money tondu twa nduka ciringi 20 ukerwo wĩra ciringi 20 kana wĩra ciringi 30 ugure maguta lita rĩngĩ nĩ ciringi 25 ucokerwo gura itunguru na ki ciatiga ciringi 2 ici 2 ri ni cigarite kugura thambutha 4 to thambutha ma 50 cents dumuni hena thambutha 4 riu wathi kugura maguta matawa ri ukamenya kirio gwika ukunyihanyihia maguta gwitwo gwa maguta ma ciringi 18 ukamajikira ma 17 kana ma 16 nigetha ugure thambutha ta 5 riu wo ukira ugutumitwo maguta matawa ugathie kugira utaramba kugura maguta ukagura thambutha to change no iritigara wikinya ha maguta ni mathirire kuga ati awainuka na ciringi 17 tono agarire mihaka hena ciaku ingicoka no ingituika ciaku tu wagura ici ingi nyondo wa commerce ukarigwo kuinuka ku. I'm speaking about the power of boundaries. Sure. Tondo boundary ndiukaga nigethe gutue ngombo, boundary ukaga ni undu wa we kuma ngombo-ini. Listen carefully. Muhaka ndwikagirirwo we nigetha utuo ngombo, wikagirirwo muhaka toro ngombo ni wathira. When Kenya was given independence by the British colonizers, the first thing that was done kore mabũrũri marĩa mothe metagwo ma Commonwealth kana marĩa mathagwo nĩ Ngeretha nĩ kwamba kũheo bacon nigetha Kenya itige gutuika protectorate ituike a sovereign state kothe ndire kuheo mihaka nikio muthi uyu ndu wa thina wa mihaka Kenya na Uganda maruagira migingo tondu arata nikio muhaka no mukaruira hangeiguo mai maya haha cungirathi imwe ndiramenya kana ni maguga ni makwa no tuiruiramo ina tumatige mari meri tutika mesi tuinuka turanyotu kana ndimakunde uhingwo urigitwo gwituaga ni niu na studio ni yaku na ningari ukunyuaga niki kare wewe na maguta maingi ugoki ucambia kubicana no turaganire kanyamo gaka onekaga ciringi nini tondu tinoka twataririo ino ni yao tutinataririo maya ni mau na nikio koragwo na TV ni ukiheo ng'ano ingi cia andu moraganire ukarigwo ai makoranagira mutungi wa mai Baruthi akwo mutungi wa mai mutungi tu ni tondu wa kindu gitagwo entitlement na kumenya handu hau ima hakwa mihaka ni werehaga thina mihaka tu ngwire kaundu Baruthi andu mathia gucangirire muthuri ucio ena muka mucii na ni athie kumbana kana gucari jangiri na ku barabara jangiri na muka eri ni atumia no he umwe wacio eri wake nginya na mihaka to mugunda no waku heo taito na wonio bacon na bacon ni muhaka
Ya. Iyo ni bacon. Ni simbo. Ni simbo ya muhaka. Nigetha ndugakire gwakwa kana gwaku. Mukaguo ni ari muhaka. Nikio ona ngithie kwao mathaa makire ni eraga nyina reke hure thimu njuge nigucererwo. Ni to ndakira mihaka ya kuinuka. Na ni kwa nyina kuna ciaritwo thigiro gathiko kuo. Gwaku etagwo ni wendo kuria ni thakame. No ni arigwa tata wikara ku ni gethoke gwaku. To mihaka ni yagararwo. Boundaries cia rugwo. Kwa kaya ni nguinuka kuria tondu mahinda ni mathira na he ciana ngoyaga thukuru na ithe wa ng'ani yari eya kurakara. Kiuria ni giki muthuri ora ucio angithie gutarehe muhiki wa gutega endete mangaga ciga cia mwiri athie ho amukore ho kenda cia utuku ciegera oe mundu wa nja ucio athie monane nake muthuri ucio ni akoragwo akimenya mundu mukoyo wa maraya ni marari na mundu ungi okoti hwayo wa muthi hwayo wa ira to gitumi yake gutega haha ndarokete tondu wakwa ati oke tuonane ainuke ni biashara yake atoraga haha ta giciko kia mukawa kare anakio gatigiro kihi kare anakio ko ka muthamaki kare anakio gathambio ahana giciko kia mukawa ni we ukioria uthie ahana ngari yaku beba uke wikare ukinyo hanyu umagare kana ngari yakahaya ohayaga rucio gakona ungi now kiuria ni giki niki gitumaga muthuri arege kuira ngoro ena mutumia githaria anakimenyaga mutumia ucio na muthuri ungi ni arombitwo hwai na uria we nake tha ici ndeiraga ngoro harari na ungi no wake we mwene angithia mwire babes tiete ndai na mundu ungi hwai tutanacemania ndai na kandenge twari ndugu muthuri no age appetite yaku ukarigwa atiriri appetite ya jangiri ri murega kwa appetite rike kwa jangiri na zikako jangiri ndeire nie ndakwira mundu twari nake itana kuhikira na ndwakira wakwa hindi iyo warakana niki waipaki na ni ndo wake atue hone we muka ungiuguo tondu we wi muka hena boundary na wakira mihaka niguo ndikae kunyita kauru nikio tora wikira boundaries nigetha kiria gigitu gikaruirirwo because anything worth having is worth fighting for. How do you know it is worth having? Because you have the legitimacy, and legitimacy is established by the power of the boundary. Nimuhaka nitoka nigetha kwira ndu ragira reke twagire mihaka nigetha kamenyaga atiriri njagiro ni gwika undu muna kana gwika undu muna nikio wonaga tha ici kanitha-ini ni mundu wa muhonokano ndimunega microphone arute wira uriku na ni hindi ahonoka ya hindi ahonoka wira takire musene wira kire gute swira ngai agwikire wakihonoka tha icio coka hau timwathani agoco ndimono kuma kwirigana kona gondota ini atia icio no drama mwirarugame ageithia andu ucio tiwiraruta mwirarugame ageithia andu ndimono mwega ndakena ngai ni ahonokia ona tana kwa menya shama na umithio wa yes oe maguru wathie agoka sandiri amwire akimwira mwatiriri mwathani yagocwo inde muhonoku kuma kwirigana ninyonete ngai ndigite gucoka na thutha ndionete undu ngituma njoke na thutha ukahura ruhi no ngoraini ko yatiriri ni uriona to ni wira ra ukenagia tuira kwete ndionete undu wira wakwa ni nyonete na ndicokete ti ndionete undu ni sawa tukamenya muhonoku rira kona undu ucio tumacoke na thutha waga gucoka to ni no ndo boundary ni waika handu kindu kirario uge ndikunyua boundary ni watumire Daniel mena Shadrach Meshach na Abednego marugame ala tothiru the power of the name ala magarurio maritwa makibaburoni na Kalidei marugamire makera muthamaki tutikuria nyama ciaku na cianora kaba turie maboga kaba turie manyeni tondu nyama ici ciaku ni ithinjirwo na ikarongorerio ngai ngeni mugikuyu na ndari roho wa ngai kungiathire kundu kwira iruga na hena ngoima ya thecwo umonekere yari ona atanaruma ni orahia yaku aki ni tondu ari boundary nigetha ndigakorwo ni nyamere tagiro ni kurio nikiona makiwa kwina nyama cia thuri icio ni mutwe cio ni mathagiro ni igongona ria ni igongona ni hari handu hakahitwo na hakagerwo kugera ni gwikira irario niki ni hacanitwo yes irario niki ni cia thuri ariku ndi umwe wacio ni ya gukungwira yes ni amabere yatuika ni uguo ri ninge ni kuigwa haha ri ni gereti na ngeinuku ri ukenda kumenya oneno wanengera ri wakinengera ni kimuromo wa ihu na ndikire mundu muka mundu meno gakire muno mwa ihu aya ndio tukiage no gutema tondu rakena ni riku ma ne matu ni matumia na girima ikengeto ni muthuri maundu maya makirorwo na mitura ihiri
nigetha igayo guo ri ciakoragwo purpose yacio kuonia mundu aiko kinya irio ne sire boundaries ri nigetha succeed in life you must have your own principles na nicitagwo boundaries ugage nie ndingiko na ndingiaria ciugo ici na ndingiandika miandiko teno wa social media nie ndi muhonoku nie ndi mutigiri ngai nie ndi ndere tondu muna ura nduga gatiriri ha undu ngiandikwo andu moria ai account yaku faruthi ni hakirwo na reke ndi hakirwo ucio thi faruthi ega na mugo mundu wa ngai ai ndi utengurirwo tacoka social media wona gibicia gekirwo yekirwo matiratua niwe no ni hari mundu ya hana ga ni muhonoku onena mathaga ma kuhonoka no ekinya wokira gibicia ejaga andu bige ucio ni gwa mitwa mumenyerire to ndari mihaka nikiona kimundu githaka gitahikaga to gitire boundaries principles nikiona kimundu kiega biyo githomu gitandikagwo wira nikiona mundu hunjagia biyo ndagia kanitha to ndaikeme tu approve kwa ni uguo arakara ni adina andu mwira wakawa hea ni ari ginya jau ginya mori ari aniria ciothe na turi tondu mundu ndari mihaka ndoi kindu gitagwo gwikinya ndoi horo wigie kuringa nguo. These are the power of boundaries. The problem we have today gitumi kira kinene gitumite Kenya magena bara no ganda na mari thiini wa rungu rwa Ngeretha me British protectorate and British colony mecoka magikinya hindi makiheo wiyathi ona mahetwo wiyathi boundary yonekana tukarigwo mihingo ni kwao tondu tutiahetanirio wega ona muthi uyu thina wonekana Kenya ndiko rihorwa muno amundu ma igotini but you all know there is a problem ni tondu gutina kindu gitagwo IEBC ko nang'ania githi guthurwo kana kya guthurwo kana wa guthukio kana waki uhora munene uratoria ginya thirikari umuthi ni kuria mundu acio mureka ri eko tume ya uchaguzi na ndeko ya uchaguzi tu ni tume ya mipaka na uchaguzi to mihaka ni ginya tume ginya ngoro-ini yaku oyo ko ginya ya IEBC oyo ko ginya wa na IEBC ona aria manyua njohi ri na ti njuru ri hari yo ri ukihwo mundu gatiri ari ndingenyua ni ndahikaga eyo igenyua ri ni kirukina ndia muno ni mutwe ni ndiga dehydrated yendara ona makamba kimenya tigaka ni gakina ni kuri gakugonia ni kuri gakugonia wanda kumuhoria okenda horeri muthece kina akaigwa kina ni kuri kangikinya gakiria gagwikaga wikira mundu ngia igakuruta ruwa ati ugikundia koimba gaka ri ni yo irutaga ruwa imagine mburi ikiko ona mundu nyita kahiyo uguo ukarutaga ruwa uguo ukahaka uguo ruwa rugatindiko ati irutwo ruwa na ihenya rutanahora te imagine muhiki utari mihaka ati arikundaga uguo geta waka remover ndikagetago ni polish remover kana ni nguo ko remover oria getagwo ati ruwa remover karutaga ruwa muhiki no ne burita ruwa ne nyama muhiki ucio na ne ngoima tondu kirago angiihuera buria nene ino kuguru ko angiruta nguo ye burita ruwa na burita ruwa ne nyama wako atiriri mwire tu ucio ri etagwo ciero nderi wene wewe njaga getagwo riri ndio getagwo witheria rikaritwo ritagwo master master remover acha jaga master tole basi ayo mundu maya ari wamenyere kubaru kale so ici hosta ya researcher you are researcher thank you so much mundu maya ndeithagia kumenya ni ngumo muno batigati te batika iguaga nikawataga go muno nikawatago nikare gumo yaku ni tumiguite ageci wangario kine muira ageci acha we tia kugira ageci ndangirigwo muno wako ndihokaga kuri email no tha icio ndio sa icio ni mbeca njite turokirie mwana wene ritwa hii ni hujuma ya kisiasa no for now ni ya saba tutigane na past yake ile sawa ni reto disclaimer lukia kuri gatiriri nona kanya mukau kana dawa thieta ukona ati ni muraru urekia dawa thieta weke dawa thieta tondu mundu athi kugura njohi na ni amenya kumutwara toro athi githinjiro-ini ri na njohi ni dawa ya thieta ri nikio ona mundurume mena muhiki mundurume anyua kahora muhiki akanyua muno tondu ndagitari ndakigonaga ndagitari ego thivira ndagitari ndagonaga rukia githia na mbere uria ngonaga ni murwaru kundagitari kunda kahora ukona kunda kahora kaingira thimu-ini we wanina muhikiri ukongererwo nigetha dawa igane na mundu aheo thibitari thieta
akira ndawa bakuri ciuria jambo kwanyu niku muthia kanitha ku wina twana tuigana nigetha ororoka ni wambie kuri yo ni kiundu giki wambie kuwa na makena mundu wa Ngai ni uguo ni yagona na to maundu mara makimwire mugurio makiroho ona kuria andu mathia githijiro mundu akira ndawa ambaye kuria hey babes how have you been utuaga te bangaga atia tugathi kona ciarire riria akinya handu ona wambia guthigina akamenya ndawa ni aruta wira atara kinya hindi arindukwo aringoro oime thiini wa the stupor akahekwo muno agatwaro githijiro. The sad thing mundu tari mihaka ndetagirira ino ya thieta ekiro ndagitari niwe wikagira mwikara kio thigi kara gitikinya tirika nguo aikaragira gitikinya ikagamba pa nginya nguo wetera gukarigwa kaikarira na thetheri gite pa gitira tukinya ni nyina aikarira okona ni anyita ni ariko na gukuthi pa hendo ringagwo ndirikeko kirutwo arike mundu macio ndirimurori mundu macio mothe ne siru ndidio yi ai ngeithaithagwo tagamire githijwo kana bata ndikaroge nyama kana itho wega agana itho ndakaroge nyama gamuike mutaro agatumira ndugature tangania ngania hiria kirega kuinduka ni ndugu tweka uguo ani agenywa kirumana tutierumana kahurite kiringi riu ri mundu tari mihaka ri ukoraga we mwene niwe weringira kamana ndikamundukie mutaro na nikwe guthi kurara agacoka ndarene yathieta ri handu eterere ikirwo yuke na mugaibu ri kahora guoko iraini ri ekitwo raini ya ri niwe rikagira ni waranywa ecuma ya kana ri ni hora ni aringika uguo we mwene mwathi gutonya githijiro yani ngoima ni etokagia muthinji akora baby ngari cia gwitu tondu ithiraga tene ntuthituke kaundu ni kwenda kuinuka ndu wa rucio tondu ungiinuka ciana itatite thukuru nduraireja are we together ungiinuka mwana atathiete cukuru you have not slept outside so I want to be home by 3 nigetha my dear akore ndwike nituthie uguo ukona nginya rumu ni worihire nitamugugui handu eterere oihwo nitaguthio handu kore thia itegeretie ngui he nyamu hoi ireto kasongo ito wathogo they were in a V12 no not ready 643 horsepower kinya V16 imagine nyamu hoi kuria hiki mahana uguo tondu ni arigite muruthi na ndimenya kuria arathie Vivian Ewe, wakora diriri kasongo gaka he hiki mahana kasongo na nikwenda kuona mundu muhana kasongo nikiririan ni kwara mihaka riu kia ndekaga ugekoragirira ati nginya akinya kuria handu waona eterere ungwana nigetha ngoima yagona ni muthinji woyaga ruhiu akahagaria akaiga gathaburia na haha gathakame ndigagiteka kundu guothe gathaburia na cumbi ugakoraga atiriri ni ngoima ni o wina kahiu na ni o wina gathaburia tajamburia no wona no umirie baba tu muhiki niwe wari harumu ni wagura matharaita nigetha kegagurwo ati nginya matharaita enamo ti babes usijari babes mimi nakuja na kuanga nikiwa rada agu agogo akwa ka vizuri yani dagitari aranyitithio ruhiu ni mburi tikeho thije nginya thaburia haria marathi guthinjira toro ya githinjo thakame ni giitikaga ni hari icoya riaragwo icoya riu riaragwo magicitaga gatawel yaragwo hau ni icoya rikugiria thakame guitika nyeki-ini guothe rĩrĩrĩcwo thakame ndĩgaitĩka kũndũ guothe wakwati nginya we mwene kahandi bagi-inĩ nĩ arĩ icoya nĩ kwaga boundary nake atoya oragia Ngai nĩ kĩndũ na nuksi tondũ warĩkia mĩtugo ĩyo okorwo ĩna interview rũciũ mandũkandĩkwo wĩra okorwo ĩna mũndũ wakwarĩirie akambia gũburutik ũngĩona wakinya handũ ha rejection ya intimacy it is very possible nĩ kũrĩ kũndũ wĩthĩnjaga ũkerũnda nĩkĩo metagwo ciĩrũnde imagine mbũri ĩthiĩte ĩkeyoha magũrũ ũguo ĩkeyoha magũrũ ũguo matatũ gũkũ gĩkora kahiũ na thaburia ĩgetheca nginya yo nyene rũa yaruta ĩgatinia kũgũrũ ĩkaigĩra rũtara igũrũ nginya ikengetwo nĩ ĩretara igeka ũguo ĩgataramana magakahwo ũguo kuma mũgongo nyama ya gĩthũri igongona nginya mbũri ĩyo gĩthũri kĩayo nĩkĩrutaga igongona ai rwambo rwanda nĩ tarũrire rũigĩrĩrwo nyama
tirororego ni Jehova mucingo ri njiri wa bata madness ino yothe ri we burire waithiriirie ku tini oi hare haiguaga wega na mahana oguo. We have seen people ginya na kahandi bagi mathiete go na barabara kahandi bagi ni gake ni hari ginya muthuri hena muthuri handi bagi no kana ginya hando ona ikarite hando uguo ona mukirite oro uguo ni agotonya hando na uthiini kaigwa tari power soya tari mite atema tari nduthi ya ruruma ari kio uguo akwa muthuri wake kamuthambia kamuthuri ke hokaine inaga uguo agacokia handi bagi agathie bara thiete uguo ona no ni ngatha no ni nyina wa Yesu family yothe no akire family yothe ya kapu ni kapu na hau family yoimaga ena na githuri kihaha kihoragio hakihinya handu ruototia igamba du kikahora badala kona mahiga kugira thitima nikaginya mahiga na kagira thitura gota paso karu mogaba gutangana kona hau thiini ugo ko yoete ne kahora ngoma ici ciothe ri mutugo witu ta mu Kristiano na mu Africa ni mutia gutheka we kwenda huko kio tu gutheka ngeri mundu I've never seen that ni kora boundary ma mahiga magithira na mahiga mathire mwena bari tawe piagiria jampa aririe Kenya Power muno na kumana ukigwa thitima cio igwe funda ukamenya he muthuri wa mundu wa nuru ne Kenya wa nuru ne Kenya Power he muthuri nuru ndigwa kiatiriri tindukane tikige kuyo ne gaki uluhu kigotho akuire cindara iguru riu ri thitima ciorire kigotho rota iguru Kenya Power ogikira mundu tocio Facebook cigwiri arumanaga ukarigo ngai niki mundu kari kia tunyiro Kenya Power arumanaga oguo nitone hari murigo wake ekuagira ona athuri the same, it is happening everywhere. Mundu tocio ngetagia andu makoje mitugo eno yake regi masturbation and the rest undu mesagi muno tone heanaga a false sense of satisfaction tondu iguaga kandu kuri kahe gatoro mwega muno gatoro kega muno ni tondu hena dopamine irisagwo ni mwiri wa mundu and the peace ya ati ndarikio ndu ucio number 1 ni njuhara njiguaga wega number 2 ndinagia na murimu number 3 ndinagia na ihu number 4 gutire heartbreak kuweka kindu kiu wewe mwena wewe na we mwendwa waku ona njua ati ndigwa ati nginya metaga baby thank you ginya ke hagi na yo ona ko mundu akizaga ruthingo ndigwaga ngaira ati akenete ginya akizi ruthingo gomeno ya biri mitugo eno yothe ri we read about it in the book of Romans 1:18 ati ni magatiga horo ya wanduire kwa muthuri na mutumia macumekagire miri yao ene simodo masturbation naki na magacumekana arume kwa arume ari angi tondu ya biriria masturbation in next step ithiaga undu witagwo gayism na ndio hojo dikawarie muno dikarumo visa guthia America tariko kwa ngai ni magoka maroite jo kuhonia nio makaheo magioka batiko imwo because roho mutheru angiaria dunagira kanwa ithigi and we have to agitate for the truth of the gospel mitugo eno yathiire the social fiber the moral fabric yatarukaga muno ri ndagika ya muico ri niki tugakorwo nakio tondu mundu yona warikia undu cio woima aiko ni hinya woima kana satisfaction ira akinya yarikirira rucio wakorwo wina diru yahetuka unjite kang'ethe mano ikarema niki wikoragia tu na issues nyingi muno ndugeririe guku from one night warikio horo ucio kuyatiri mundu wakwa nigetha oneta ndi muthingu ndiga mitugo teno wathi mucii ni ure kabe mwena mundu maku rucio giukira utarakinya maundu ma spiritual husband naki uyukira rucio ndarakwariria ni akubrutiki na ni anoga niwe kamuria ngai babes nini ni na nginya kaheta ndibere ya ngai ndiri mundu rume ungi we nake na ni wewe wahana bebe ni bebe ni ko imuka wa murume bebe ndi muka bebe ni family tondu bebe ciaraga mwana thiini wayo igacoka ciiga cia guciara ri mwana ri ciria thiini wa bebe na ciiga cia mundu rume ri ni mwithuka kwi mwithuka niguo rutaga mbegu sperm ikagwira kiga kia mundu wanja kia bebe yaitikira haha ri kimira ri mwithuka kaguria pollen kimira-ini kimira giki ri gathi gathoroka bebe gathandurwo ko bebe ko family nio nyina mubebe nio ithe mwithuka nio kiga kia mundu wanja kimira na nio mwana bebe na mucakwe kwa mahana oguo ona rite na barabara ni gatuko daimono niwe muka niwe nyina niwe chuwe niwe ngoma andu maneke we
tigwicokeria ngatho Wothe nĩ kũritũ. tigwicokeria ngatho kĩra mũndũ atĩ Ngai omba thĩ gatirĩrĩ and God so it was good agacokeria ngatho rĩu andũ makoma magicokeria ngatho Ngai agũteithia tũtigakinya rũta hau tũkinye handũ because what you do nĩ ũndũ wa the false sense of satisfaction and for nĩ ũndũ wa compromise ĩyo yothe waga mĩhaka ũthiaga overboard. What happens? Sin is not food. Sin is a drug. When you eat food, you get satisfied. But when you take drug, you get addicted. Ko ogera sabasi wiki ngima, next week ndũngĩcienda. Nĩ ndarĩa sabasi mũno, nĩ ndamisi gatheri ka njahĩ. Waya gatheri ka njahĩ mũno, ndamisi gakima ga spinach. Waya gima na spinach, ndamisi omena. Ndamisi ndũma na chai. Ũngĩrĩa kĩndũ mũno irio, kĩndũ kĩrĩa kĩega ũngĩrĩa mũno, nĩ kũhũna ũhũnaga ũkanoga, ũkanyira. No kĩndũ kĩrĩa kĩũru ũngĩrĩa, handũ ha kũnyira, ũtuĩkaga more addicted. Ũngĩtia wone ũndũ handũ ha gũtuĩka satisfied, ũrongagĩra more, ũndũ ũcio nĩ drug. Nĩkĩo mũndũ nginya njohi ũtukũ, rũcinĩ, ti kũnyotoka arĩa kũruta roko na njohi oro ĩrĩa. Oiga hangover no. Tondũ drug ndũtuĩkaga satisfied, ũtuĩkaga addicted. You become hooked up. Ndanona mũndũ akinyĩte handũ agoka handũ mũkawa-inĩ akĩinainaga. Andũ mageciria nĩ mũrwaru piũ ũyũ. No rĩrĩa ekĩrirwo tondũ nginya nĩwe weyongagĩrĩra ũguo akĩrĩ. Ona agĩkĩra rĩ, ni ndakĩrĩndĩkĩndora mũndũ biũ ena kuburi na cabi na thi kĩoro no rĩu karima ga cabi rĩ gakuburi rĩ na cabi rĩ ona gũthimithia nĩ thĩna. Rĩu arũgamĩte hau na ndũme ya hanja mwenda mũhingũrĩre rĩ nĩ ũndũ wa kũrĩo atindaga ũũ nĩarakona agatinda gacumia na no mũthugume nguo-inĩ kana na hũnyunya jutho ya kĩoro nĩ ũndũ wa na mũndũ ũcio ahana ũguo mũgũri egwĩkwo atĩa ona agĩthiĩ pararathi ũũ egwĩkwo atĩa mũnengere ngirathi nĩahona ahũra mũtũkũ ũmwe mambica ĩgathera na thiĩ gathera kora nginya kũhingũra kũrĩa story sawa nginya ngari aratwarithio nginya nĩwe ndereba nĩwe ikanga 50 bob hapo tao 10 sawa nginya nĩagera mũrigo igũrũ akawoya neka wambate no atwarithia nginya ngari ikanga sawa mũrevi harĩa ĩrĩthirĩra power yayo kuma hau akambia gũshake ũngĩaga boundary what you become Satan ameka sure you become so much addicted to the sin nĩgetha ũthiĩ so deep ndũkanahota kuma ũndũ wothe ũngĩenda kũmenya ũndũ kana nĩ gwaka nĩ mũru rwa kana tũkaga addicted kana kĩnyirio gĩaga ũndũ wothe ũtũmaga ũge kĩnyiria nĩ ũndũ mwega ũndũ wothe ũtũmaga ũtuĩke addicted nĩ ũgwati because what you are addicted to you are a slave to koguo ũndũ wothe mũru nĩguo twendete yes ũndũ wothe mũgirie ĩni nĩguo twĩka addicted naguo twĩ high school rĩ to kwa mĩhaka ya cukuru rĩ nyandika tũgĩthoma wasi namba cigana twĩ high school I would love Rev to talk about narcissistic people nĩtũgeria ũhoro ũcio ci narcissistic people I'll do that soon nĩwega heaga topic ta icio twĩ cukuru twĩthika haĩ rĩ na cukuru yake njega I love the school so much even to date the alumni the insomnia itagwo atĩa o kĩrĩa kĩo ndarĩ kũu rĩu rĩ harĩ ũndũ twarĩ naguo tũrerutwo kwarĩ na ũngiuma gate-inĩ rĩ no kũrĩ na leave out nĩgetha ume gate-inĩ tũgacere tũthiĩ Biafra tũthiĩ Majengo tũthiĩ kũrĩ ta Chicago Makongo kũu guothe thĩka mĩtũrĩte yothe na Bullies na kũrĩa Ngurumo now na gũthiĩ Cascade amathiaga kũina rwĩmbo Blue Post twĩta Cascades rĩu rĩ na twĩ high school ũndũ wa makaia nĩ ũyũ kwĩ mũndũ warwaraga tu nĩgetha tu arekwo oime nja okinye taũni acoke oigue nĩ imanja nginya gate-inĩ rũgiri rwa cukuru harĩ andũ Satan ndarĩ hoti kwa nĩ manyitĩte ndoo cia maĩ iria twĩtagio bucket ndoo ta 8 ikawa igũrũ wa rũbaũ na rĩu tongwaria ndĩmenderio idea ciakwa ngoma aca kaine kũmateithia ndoo thikũ ici gũtirĩ rũgiri nĩ rũthingo ndoo ikaigĩrĩrwo kĩrĩa rũbaũ ndoo ta 8 ndoo ici 8 cigĩrwo rũbaũ-inĩ rĩ ikahũrwo mĩcumarĩ ciarĩkio gwĩkĩrwo mĩcumarĩ rĩ igaitĩrĩrio glue stick ihana silicone nĩ cianyita igekĩrwo tĩri igacoka igekĩrwo tĩri rĩ ikahandwo rũgiri rĩu rĩ ndoo ihana ũguo ũguo ihana ũguo ndoo cingunũre nĩ ciahandwo mĩtĩ mahũa marĩa makomena kĩ na magathecwo mĩtĩ ihũa rĩtambe rĩu rĩ rũhandwo handũ mwanya na rũbaũ
rwane ne harugiri wakinya biti ta ithano ri haria ngirugiri-ini ri magathi magatuguta rugiri makoya rugiri wao magekira hau koguo muthenya wahetukira ho tondu ndoo ino ni agurwo ni mahua ri ruhana rugiri muthenya ni rugiri hwaini ri makoya rugiri ruria na rugiri kuhandwo na tore ndoo-ini ri makeheria hagakorwo ni handu hagera nginya ngari riu mwarimu uyu ariko principal etagwo Mr. Mutahi athiaga kona enja tauni he ngari yaingĩra thukuru ethura ũkĩte thaa mũgwanja ũguo agĩthiĩ gũcera raundi akona he ngari yaingĩra cukuru na harĩa yaingĩrĩra nginya kana akora tena kĩrĩa tena ngoma tondũ yagera rũgiri-inĩ ngari yagera rũgiri-inĩ na yaingĩra mwĩri athiũrũrũke tondũ ecia kũrĩa ima rũgiri mwena ũngĩ wa rũthingo rĩ ona ngari yagera ũcio akamenya agĩthiĩ gũthiũrũrũka yaingĩra nĩ amĩaga yaingĩra cukuru rĩu harĩa rĩ ndangĩciria nĩ hatwa hena rũgiri agathiũrũka gate-inĩ agĩthiĩ wĩra gate-inĩ ngari koimĩra ho agĩkinya nĩarona magũrũ ma ngari no harĩa magera rĩ nĩ rũgiri tondũ boundary na mĩhaka nĩ yagiaga arutwo makĩenda kweheria rĩu kĩrĩa mwarimũ witũ ekaga tondũ ndũngĩhota you can never sin successfully okaga ũtukũ ndomu ĩyo aikaraga nja one ndomu ĩrĩa ĩgwaka na thitima amenya nĩkuo maingĩra arĩa mekũnyuaga njohi na mĩago marona thitima ciakana amenye nĩ kũu nĩkũ nĩ Limpopo kũu nĩkũ cietagwo marĩtwa ma rũĩ Ngarana Athi Nzoia amenya nĩ hana agathiĩ ndomu ĩyo aingĩra kũu akera imwana ciothe amkeni ndugu nĩguo inaga tũkoima ũrĩrĩ ithuothe mwarũgama thĩ rĩ akoria nĩa matonya makamũria wapi Prince ni wapi huko nasema there are some students have just entered othe nginya nĩ amaku na viothe ya genuinely ũgũrũki wakwa ngoma mũndũ mwaga ni mĩhaka enda ũtũ ndakamenyekana rĩu kĩrakaga mwarimũ ũcio tondũ akĩmũgĩ rĩ athiĩ akera arutwo rĩu marĩ othe marũgame ahutie marĩrĩ ũrĩrĩ ũrĩa mũhehu nduma mũndũ tondũ ũrĩrĩ mũkome mathaa matano nĩ mũhiũ koguo either ahutie imwana oka kũhutĩtie ũguo okorwo he mũndũ mũhehu akoya ĩhĩ nyuma babu nĩ sawa ũrĩrĩ wakauma babu ĩhĩ athiĩ akahutie ũrĩrĩ waku to wĩna namba akaigua ũrĩrĩ mũhehu rĩu weke ngwĩre ona ũngĩagarara mĩhaka Ngai nĩ agatũma ũrĩrĩ ũhehe no hakũnyitwo gĩka ũru no Ngai nĩ akaheio rĩrĩ no ũgekorerera tondu kwagarara boundary niguo ndu we ruo runene muno hindi ya mundu akinya handu agarara mihaka na niguo twame basi imwe itanoka hau ri ahora kuheana gatuthika hindi yo andu ni mawaraga nigetha mareko maheo leave out moimeja na makerwarithia nigetha mundu athi kwi matron na na school nurse nigetha heo marua maku majathie thika level 5 medical agathondekwo oimeja cukuru ni twanyotagira muno kuma ja cukuru kiuria ni giki nyota ĩyo yathiaga kũ hĩndĩ ya tuition tondu hĩndĩ ya tuition gũtiarĩ mĩhaka tũtiĩkĩraga uniform tũkaga na nguo cia mũciĩ no ngenda gũthiĩ mũciĩ ona ũngĩthiĩ kĩrathi mũcerere tondũ nĩ mbia ciaku ndwahũragwo kondo kwenda gũthiĩ kĩrathi ũtinde toro nĩ sawa wonaga mũrutwo athiĩ gũkinya gate-inĩ akorwo nĩ hingũre akaga bata wa gũthiĩ andũ mendaga arĩa marakanio hĩndĩ twathoma cukuru normal school days andũ arĩa menda gũkĩra rũgiri nginya magathondeka rũgiri barabara ya kũgerera mĩhaka yeherio makaga bata wa gũthiĩ rĩu ona ngwĩciria kĩrĩa kĩna bata ũngĩtia wone mũndũ waku nĩendete kwagarara mĩhaka ndũkamĩkĩre rĩngĩ reke amboeke atigane nayo tondũ the more ũngĩgerera mĩhaka ĩno mũndũ ateĩkĩrĩire mano akagarara reke tũthome handũ heha nĩgetha tũthome kĩndũ gĩtagwo Johari Window ngũi gathuri nĩkĩ nina tũgere hora boundaries nĩngwenda barũthi ũnjarĩrie gacoki getagwo gathuri ngwĩciria nĩ kwa rioro wakwa acha rĩtwa rĩũru gathuri ndidamenya ũguo nina nĩũkwenja gathuri nĩ karĩkũ barũthi ndĩra tũcarie rĩrĩ na ngũthoma basi igĩrĩ tu to marano maragĩrĩ tũreka ta 15 tũthome 2 Samuel nĩgetha wone mũndũ agire kwagarara mĩhaka na kĩrĩa gĩaciarirwo no horo andũ angĩ matirĩ mawĩigua tondũ angĩ matihota kũhunjia tondũ nĩ ũrĩ gĩconoko kĩhunjio Samuel wa 16 muhari wa 20 na ndathoma ũguo mũkandĩkaga hau nĩgetha ũrĩa waingĩra akahota kũmenya harĩa tũrathoma 2 Samuel 16 verse number 20 hakĩra atĩrĩrĩ haha thutha wa ũguo Absalomu akĩra Ahithofeli atĩrĩ ta heana kĩrĩra kĩa ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka
Absalom no thikiriria ha muthuri ma Absalom ni mwana wa Daudi na Absalom ni wari hea no wari agae Daudi ari muthamaki no Absalom akimenya ni haya na mundu gitagwo Suleimani na nyina ni hindi arombirwo Bathsheba na Suleimani agotoka muthamaki akigua ruo ni giti giake gukorwo ni giri gikuo ni muru wa ithe wetagwo Suleimani. Absalom aigua ruo agithi gucaria kirira kuri muheani kirira utari mihaka agithi kuheo kirira ni mwana cia rika riake ritari mihaka ndirakwira guto kuri andu managia mundu ma twarikia kurua kuri bakuonagia utari wehura mbiro uhana kihi gokora mundu ma ukaruga tiriri ni kurarugaga mbiro yumire ku ni thina akwa ndimutungatiri jaragia ciugo ri hana we no re mone kwari oguni ndino ngikiarie ni ndaire tira no muthira muno tutithie mundu wa tukambiririe cu makoro ya agibakite muno agega gutungatiri igoro uyu ri kotaramaka ni we huragwo na to burero la hurwo ri paja mbiro ihuragwo na gitumia kinene gukira uri uraruire itangoma kimundu kigarari kara nyukwa nikio rahura nakio ndege na waganu na kirumi cingire muthenya wa ituika. Be very careful because somebody said a country is most vulnerable during political transition or during change of leadership. Thirikari igaruragwo hindi ya ituika ria ruhiu ruraneanirwo haha niguo andu mogitanaga military koya military coup. A country or a state is most vulnerable during political transition or change in leadership. Riria wathi kuhika niho mecagi ukaigara tagirire riria wathi kucaria wira niguo mecagi riria retwo date ya mbere gukiri mundu huraga maraya miaka 10 ndari murimu we muhonoku riria ukageria one day uinuke wina ihu na wina murimu ugiraga yarathi ni hari andu makometereirwo kwaja remendete Ngai muno makometereirwo gucumia hani mames ogenda tu mames undu matakahota kumia ringi thiini wa nguri ino rukona mundu ni athie ni mbire kuhuraga kumoro hau na hindi yo nginya mwire wake nginya ngothi yake tihonu ko exposure yake kuri murimu na kuri mirimu yo ya the STI na STDs is very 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 high ni high risk akaimeke murimu kuma hau kuma ndagika yo ndakahona ari turagathia kuheo matawa mago suppress viral road toena mirimu iho yukite mirimu itago ai korai mirimu yukaga itagwo anga mirimu itagwo anga itagwo atia totikipidupidu ni momioi. Now what happens ni ati oru ucio wa kumithia mundu muhaka umugaithagia kirumi na kwa andu mathia handu mafio kona mundu kwira ngai baruthi nduranya njohi na ndiko ina movio ona mwathani ndakinyuire yani honokete ukira ngai haya sabe ukona mutumia umwe na ndiwe mkihoro wa musi umwe nginya mutumia ni umwe haya wa mundu yete kunyandikira Facebook kana ndigwa ndikite Facebook ati mundu wothe tari na mukingo mundu ucio rena wonje ena watha wa meciria Allah ati it is the next big thing ukota na nyamu ucio mwiri muri ucio mwiri you must be very stupid no koro mire boy mafoco ine ira huyu mundu mukingo wano nginya ni kuhurwo wewe ni gairi wewe ni taperi ngeza mwanda haramu msibaba wewe ni chizi ukora kwa mundu mukingo muno ogetha tu na sitani akaruta nginya nindakora nginya social media githondeka nginya challenge o challenge tu gathondekwo nigetha tu andu makina challenge hakawa na challenge yeto cho challenge nigetha mwiri tu kaina kigakya mundu maika hetoka ni uguo na ndio gutite kuhujia TikTok ugithi next video na sitani no ngoma hiti theri tere cia kuona gukoria uthia kuingira kiuta ndona waikira handu go TikTok uhunjetie ukarikia ugithie wengi kuyo mundu ina ngoma agamia ngapisa na mia nganagia mia to sek tuma mia gai namba kwa screen na namba kwa screen tuma mia atiri namba kwa bio eni ngamia kwa bio ngoma icio go ihana uguo na haria kumite mwako mo live takane hweta go George electrician tuthia na live hinde ciothe tugicomoka hau ukirite oguo ugithi go type oguo wa scroll up kwa namba kwa bio kai kwa kuchitari ari ngoma omonge Facebook ni agete ginya boundary iraingira handu Facebook thiko ici mundu anyihitie volume
na ndirarora uria Google engine mekaga tene engine cia Google to barora kiro searchagi muno makurehera kio thiko ici kihurite ni anything uraingira ukona career oire ya ku update nyamu yaku reels ini ira cinyitanite next oi ni kwako magatagati na volume e muico na ne ege kuthithia ndote tiwe wikite oguo oi na ne ero iro ne ndore ingi muno views ukena views ndika kaundu kau one ona gitira gigitamata haha uko atuna views ni muno ndio kinya hanini ndume namba kwa bio hey ona nyiri ni aihura kia ni twagora by one Sunday to shaitani endatu ithuĩ na Ngai tũkoranwo so wakinya nĩ hau nĩ ũndũ wakaga boundaries you mess and you go too far to go back home too far to get the GPS we are far away from grace na nĩ wakaga nĩ ũthire na wathiĩ mũno gĩthikĩrĩria haha tũgũthomaga 2 Samuel 16 verse number 20 rĩu andũ arĩa mera mũndũ atĩrĩrĩ reke ngwĩre gũkĩrĩ mũũru barũthi haikone wanyua Guinness nyanya wewe mũũru rũcio ukanyua motini na kwenda makome kwa ngoma yaku nĩ kuharĩrĩria naigua nike makanda gwĩtigĩra nĩ ndagwĩtigĩra aiko kamĩrĩ mama nĩ warĩire ũkĩrĩ mũũru atĩrĩ ũkarigwo rĩu Ngai rĩ yani kũrĩa andũ makoma hea mũndũ akoredi cia kwa ngoma ũkugĩrĩria hey nĩ mahana tarĩ timu cia Man U hiho hohe kuri andu wira wao mobiro ni shaitani maikaraga hakuhe nawe nigetha makuheage thayo when you are being drained uthererete nginya kwa ngoma makumagiririe na kuheaga accolade on your way to damnation to doom Ngai arakuheria andu tacio akuhe mundu ngikuya whatever you are doing is wrong wende kana wikare na agutonye ndugira no ko ndu murata ngikwira stop it or don't do that then we ndu murata you are as good as cast riu ndeto wa Hithopheli ukibesti yani kiari kimonabii ya gwitua matha magana Absalom thukuru imwe kiari kiandikwendia mbuku kiari kia uruta macio ri kia gondo ikiandu oya kanone ke kugithota gisuko kio riri ukaba skiuri na riri hore kaandalabo kiara bogo yituka kimonabii fulani Ahithofeli no yari ja girida ina Ngai riu ayaga andu cancel ya maheni deceptive counsel nigetha mamurihe mbia koguo ungiaritire mbia njega ri no heago prophecy njega riu ndake Absalom agithikuria kanderia na reke wigue basi akuthoma matoro kurikia kurikia haha ati mamwendete na makamutia ukira Ngai toloma basi namba 20 tugatiriri thutha wa uguo Absalom mũrũ wa Daudi uria wina ruo nigetha Salom ndakoya giti we aheo giti agikira Ahithofeli uri mũnabii uria koko akwiyamura mwinabii wa online araia matuhu akira mũnabii ucio tiriri ta heana ũhuũrio heana raini ya QQTTT na ID kirira kia uria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nake Ahithofeli mũnabii akira Absalom atiri thie ũkonane na thuria kana aka athohuo aria matigĩtwo maikaragie mũciĩ imagine urenda gũtuĩka mũthamaki thiĩ mamu wanyu wĩkagũre imagine ukira boundary ndira kuonia ati na mama Daudi ora wamwĩka ũguo nĩ mũriũ gũcaria deceptive counsel kwani by the way kwani mateka memes serious awale maka meme hau gatiri mundu kuhana undu muna makauka memes ona yekete thina social media ngoro-inĩ yake ni igana kwa igana uguo karoiga nima no wikorerere uthite kwa ngoma ni kanya makandikitwo ni mundu wari muhunu akiruma ungi na we gatua a cardinal principle of life thie ukona ne kuonana tikurana no kuonana ni kuonana kimwiri thie ukonana na thuria kana concubine cia thohuo iria itigĩtwo cikaragie mũciĩ to Daudi ona mũndũ ũrĩa kũmũtunya thamaki orire agĩtiga atumia no menya Daudi nĩ king mũtumia wa king etagwo queen koguo arĩa othe marĩa atumia Daudi metagwo queens koguo Absalom araenda Daudi tondũ nĩarathire oe atumia aithe queen akome nao nĩgetha nake atuĩke king yes to mũtumia wa king etagwo queen nake mũthuri wa queen nĩ king akĩrwo nĩgetha ũtuĩke king na totikura weterera Suleimani ni agakuraga wezi akuraga Daudi Ngai na akogoraga to muthamaki ndoragagwo ona Daudi ndoragire Suleimani ndoragire Saulu rukire ukika haha gogo ine ndehera thio tonye kwema nyukwa aria othe mekuo
othe atumia a thoguo wigagure thikiriria shaitani uri egwika Dikona na athuri acia thoguo ire tigito cikaragie mucii nao Aisiraeli othe ni mekuigua ati we muthure biu ni thoguo nao niko sare sympathy na kondo mahana uginya social media no ereri thiginya mwakire mugurire ngari kwaja ni mundu uriraga we ni utuhitanie muno nginya he mundu thia kinya kakora thimu uguo akambia kurira akarira azakaya tiriri wait a minute bado ni ciathira ni ahona riu bado ni ciathira will be right back nginya agathirie tarazo nginya mari radi ni tugucoka kahinda gatari kuraya arikio uguo agathikira bado oka akarora ndo kana share tap share like kikatia subscribe follow chat ikatia arikio uguo tukinyiti hakurira shitai kana kanderia dikano kanderia ira lithia Facebook ira ko tukire karira nitirere ungihoi nake akire no wicirie nima no kiundu ya kugania ni makenya rikio Kenya uko wariku ndino maundu morathi Kuzana gaina kenaga ni Kenya. Haya ati weko guori na Israeli othe nimbe kuigua tha. Mwone we muthure ni thoguo biu. Nao andu othe aria me hamwe nawe ni mekumiriria magie hinya. Imagine thio nyite mukuru waku wigagure. Wona weko guo na andu othe magie hinya. Where is the correspondence? How lateral is that thought? Andu mekugia hinya kana moro ni hinya. Na tamakareke ngwire. Mundu tari boundary uria hero yake ndari gicungi kwaja nie mundu akuga hindi ciothe I hate that character I love the person but I hate that attribute atwero ndu ciothe affirmative don't be affirmative be assertive let your no be no and defend it uria waiga no umuthi ni cokere rucio noke if you cannot be able to do something tia kana mundu ni kugeria mwire no I can't akumene kwi rucini ndugetonyie handu rucio gagwitia kira wa mwirire na kihoto kia ati kiriko ni thiri na watu wothe arĩa me hamwe nawe nĩ mekuumĩrĩria magĩe na hinya thikia 22 tondũ ũcio magĩtambũrũkĩria Absalomu hema makĩmũthondekera rumu nona hema nĩ rumu ya toro yathondekwo nyũmba-inĩ ĩyo igũrũ atĩrĩrĩ nona Kenya thome ndigatheke tondũ ndatheka ndikota kũhunjia na mamaci ĩno ni ngũrĩkia ũhoro ũyũ nyũmba-inĩ igũrũ nake Absalomu akĩonana na thuria cia ithe akĩonagwo nĩ Isiraeli othe atumia 10 aithe abatire nona kanitha ni ukorere kanitha skwari na ngengere hari iguru athiruka yoguo ha ngengere koragwo ri ngwiciria mekirie ngengere meherie Absalom tore na ngengere yake ahuragira hau koja ambikire muthenya wa fellowship akiambata hari nyumba iguru akigirwo hema murango wa hema ni tothia kanitha-ini wakora gate-ini hena andu mekuo maraheana njanjo andu mekuo marahingurithia account andu mekuo asha na NHIF na Huduma Center andu mekuo maraheana kurora magego for free medical camp athire kigiro free medical camp yake na manyina agitonya na thiine akiarirwo riri na ti haya gate-ini handu iguru nginya mundu nja wa kanitha ya gwake mugunda ni arerorera akagagura nyina wa mbere akaga next tari kwa ndagitari cindano next mutumia ngagatonya ena suka suka ukagwanja karekia akoya ni maasha togiana hinya poinuka atumia 10 no mona tare waganu ndiraria ndenda ukonia be very careful to kwagarara watho kwagarara mihaka no waganukirite kwaria nitagwika maundu macio mekagwo ni Absalom thuako yokirira kia maheni ni Ahithofeli ati Israeli othe makionaga next mukurungi akaingira kagagurwo ni murio pio Daudi muoyo nakio kirira kia Ahithofeli ucio mucenji kiria aheanaga matuko macio gigiikara ota kia mundu wahoyaga uhore Ngai ati maria na Ahithofeli makani mani Ngai waria nie kagwire ikimuhunjiria amwambie kundwa Ngai ati friend nyona wathi wa baruthi wa thayu Ngai gwata Ngai yoka jiguaga ukihoya igore kahinguka we menya na mutikahorithia na mutumia na ciana matietiro wira uyu wana wanyenda cokeria Ngai ngatho kiu wacokeria Ngai ngatho ni akahe kinene ukira kiro ngihe onda kwere namba haha so I must send your money apana ona tumbaga message kujana wikaga wega that's the reason he send my number kujana reverend ni unyumbagiriria no atakati ne kauri Ngai ritwaro cio ni ri jiguaga that's the greatest insurance to ni amenyagira thauti yako nigetha munage matuna ngoro ciarema muiguaga the best thing is that hago mutikana kinya hindi mutikaire gite gia baba mutikana kinya hindi Ngai emae father aigweta ndanyitire muka gikoma nake orikanage kanitha ne muka wa Kristo nie ndi murio wa Ngai
Kongete nyita kanitha wa Ngai ndeyuthukie ni murio wa Ngai wanyita muka wa murio akoma nake. The reason the churches are destroyed today is because men and women of God are yet to be castrated. Akanira yego kumanda kwa goku. Ndakyo nginya tabu nunuha. Tondu riri ngoma kibarothi na ndiguthoma ringi. Hena Johari video tutathomete haha. Tigana hitho veri. Gwire ka undu. Korua ri mundu aruaga agĩa na boundary. Tondu uraruire ri gĩa na mĩhaka ya icera. Ti icera riothe, ti guthambĩra guothe, ti kuhĩtana ngui, ti gwĩka atĩa, tondu uraruire. Tondu urahikire uracĩirio ri, ndũkwĩmbia ta kĩrĩtu ũrĩ ũkĩhangara. Tondu uramũrirwo ri, watuĩka mũtungatĩri ri, ti mĩario yothe ũrĩa aragia. Nĩ harĩ handũ mũndũ akĩraga. Rĩu thikĩrĩria. Angĩkorwo waruĩrwo ũndũ na watuĩka handũ hana ndũkahagera, no ũndũ mũna ndũgeka ri. Andũ arĩa othe na mũthikĩrĩrie haha, andũ arĩa othe mathondekaga mũka wa mũthamaki, a princess or a queen atuĩkaga handled nĩ arũme. Tondũ arũme nao mangĩmenya mũtumia mũthaka, ũngĩnengera mũtumia waku athondekwo nĩ atumia angĩ, no mamũthondeke ũru nĩgetha athũke nĩgetha merirĩrie o. Tondũ menye Vashiti athiĩ, ũrĩa wamũthondekaga Esther nĩwe wahikire. Rĩu atumia a thamaki makĩmenya the best thing, handũ ha gũthondekwo nĩ mũhiki ũngĩ, ahake njuĩrĩ njũru kanja na ndai, njuĩrĩ comoke ta mũndũ wa cancer, ĩmunyũke yothe, mũthuri arakare ande, nĩgetha ũyũ beautician ahike arĩwe. Kuma ũmũthĩ mũtumia wa mũthamaki ndĩtake, niĩ ndĩ mũtumia wa mũthamaki, makiuga tũrĩthondekagwo nĩ arũme. Tondu mũndũrũme no athondeke mũhiki agĩrĩrwo. Ona aya maratwĩrorera, mangĩthiĩ saluni, kana massage, kana pedicure, kana manicure, kana grass cutting, kana docio, kana Brazilian, kana facial, kana cio na rũcio. Icio ciothe magĩthiĩ mathiaga ciothe iria ciĩkagwo nĩ arũme. Maũtaga ladies ũthi cia arũme. Nĩkĩo mũka wa mũthamaki athondekagwo nĩ mũndũrũme. Tondu mũndũrũme agũthondeka wĩ mũhiki the best. Na ithe tũrĩ arũme tũgĩthiĩ saruni, tũgĩthiĩ kinyũthi. Thikũ ici arũme othe magĩthiĩ kinyũthi, kĩrako kĩna mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ wa gũthondeka na kũhinya, niĩ ta imagine ũikarĩte handũ gĩbarũthi, ũguo ũikarĩte kinyũthi. Ũgetha John nĩ boy na sawa sawa, coka mbere kũmassage ciande, ikũrũkia ũguo, ĩmassage muscles ici ciothe, ĩkwĩra inamĩrĩre. Ai. Na nĩ hatirĩ waganu wĩ, hora mũno kagĩ mwaganu. Kwani mawazo yako iko wapi? Si ni binadamu? No kayono kijana binadamu, harĩ maũndũ matangĩkwo nĩ boy ĩngĩ. Nĩ ũkũigua piu ai boundary irarega. Na ti waganu mũgũthiĩte. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, andũ makenda agenda ĩno ĩngĩ. Na agenda kenda ĩno nĩ ĩtagwo Victorian and Oedipus complex in psychology. Hĩndĩ mwana wa kahĩĩ ende nyina na mwana wa kairĩtu ende ithe. Now, tondũ kwahanaga rĩ, arũme nĩo matuĩkire mathondekage atumia a thamaki. No arũme aya thĩna nĩ atĩrĩrĩ, egũthondeka mũtumia athakare biũ, acoke amũthondeka athakararĩ egagũre. Rĩu kĩrĩa mekaga mathiaga makahakũrwo. Nĩyo metagwo the eunuch. A eunuch is a servant wa gũthondeka queen, but he was castrated. A man servant who is attending the queen, but he is castrated. Nĩgetha athondeke mũthamaki ũndũ angĩkenia mũndũrũme tondũ nĩ mũndũrũme, no ndagakome na mũtumia wa mũthamaki. Mũyunani. Wĩ mũhabashi. Wewe mũhakũre. Mũhakũre biũ. Let me tell you, angĩkorwo mũtumia wa mũthamaki athondekagwo nĩ mũndũrũme mũhakũre, kanitha nĩ mũka wa Kristo, pastors should be castrated. Castrate your desire. Thengia wendo wa bia na njangiri na kĩgiothe. Thengia maũndũ macio mothe. The reason the men and women of God are raping the bride and the queen of heaven, the queen of Christ, the bride of Christ, is being raped by the servants of God, the man servant, because they are yet to have their desires castrated. Ngai arohakũra na arũithie. Ahakũre desire. Agĩrime abadizo. Nĩgetha mĩaki ya kũhĩahĩa tondũ nĩ kerua rĩu. Rĩu ngũmarĩa mbia tondũ nĩ kerua ngũrĩa twana tuothe na kĩgiothe. Hakinya nĩ hau akaremwo. The reason the bride of Christ is being raped and defiled every day is because the men and women of God don't have the boundaries and they are yet to be castrated. From today, castrate your desire. Even when the body is screaming yes, your mind can say no. Nĩgetha honokie muoyo waku kumana na ũgwati. Ũngĩmenya nĩguo gũthiaga na mbere rĩ, Jackie very powerful. Tuned. Hey, tuko wengi sana. Now, aikoni nĩguo gũthiaga rĩ, kuma ũmũthĩ. Rĩrĩa ũkandĩka resolution ya mũthenya mwerũ, ya mweri mwerũ wa November, ya mwaka mwerũ wa 2025,
mbere ya kwamba kwenda ukagura ngari utongo heanagwo ni Ngai no umegure no we kana thie nayo to nginya muoyo waku ti guaranteed no kore makumbe uraramia therefore you have a resolutions come from a solution. What resolution? You make a resolve watua matua makohe solution na matua macio tuaga ni mayo ngetua ndungitua gutura aca kire ungetua ni gwikira boundary wekira boundary Ngai ni agagukira then okay make 2025 resolution cia 2025 make resolutions ugete mwaka uyu ndigwika ungikahetia wike ugete ndugwika Ngai ni akamenya ngoro ni renda no mwiri nduri na hinya Ngai wa iguru ndukana tutiganirie riria ngoro wekenda na mwiri uremo wikore ni wikire Ngai ni akamenya after mehia macio you didn't enjoy the sin, you endured it na Ngai ni agaguteithia ku overcome tonio ndungihota gukinya itura utatongoretio ni mwene itura on that desire giana desire na mehaka na wire Ngai kuma umuthi uria Ayubu oigire ni matua ndatuire na maitho makwa ndikarorera mundu wanja na maitho ndimwiriririe riria agathakara na niwe rire muhitwa Ngai ni akamenya ni ukwendete kwa kurora no ni agithakarira agutoria hinya roho wa Ngai ni agathie mbere oige mundu ni arageria karemwo ni agoka guteithie turoigire riri no itinga rigutwara thiini wa ranithi ururume umbuke njukire handiro itinga tikuga the best we are all sinful no tugiraga mehia ni mumatokoraga na Ngai ni atuhonokagia kuri mothe from this day forward rutahera thina police force no uge ni makwenda police force na kwenda corruption but will be different urutagirira we ndagitari no uge kwenda mureta mugwa wa irimu bakomaga na andu anja sino sino arikira no ndwari haha tone atwirirwo onaga na andu anja na ekorekaga nao uge nie ni gatuika Ngaina tigetha nyonage njaga cia atumia magetoka mbere yakwa ni tondu othe ingimona mahana mwaro wa maitu ndingimeriria gutagiriire wikire muhaka na wikire mukana terms and conditions apply na uge undu uyu ndikawika ungigathie utorio ni undu uhane ta wawika Ngai ni akamenya ni ukwendaga ukaremwo Ngai ni agakuthie mbere na akugirie uthie magerio-ini na wirage Ngai o muthenya ndugatutore magerio-ini magerio ni mwena uria ungi wa mihaka ndungitwaro magerio-ini utari na mihaka kutigitwa magerio utari mihaka ikira muhaka na wire Ngai I plead with you God ndukareke nginya handu ti gwitigira murimu ti gwitigira pregnancy ni gwitigira kuiguithia roho mutheru uru ngoro that is why from today I have my own boundaries no ngikira boundary kiria wahoya Ngai ni agakuhe ndigwika o Ngai ni akahe ungiaga kuheo ni Ngai na wina boundary ndikwagana ni Ngai ni akahe wira ungiaga wira bingu itaibika nyani andi wadi hujetie tuna nginya johari witu disire hujiori ta commenti we onawe dikira bire muno castrating kuhakura desire hegwo itangikira ngithi kuria ciari hegwo itangikira ngithi kanitha hari miario itangiandika hari kindu itangi forward thini wa Twitter hari ciugo itangiaria nigetha trend hari njaga itagathie nigetha hike hari brace itakohora kana ndute panty nigetha nyandikwo wira hari waganu itageka nigetha nyone daga iguru nirigaconoka kata kauli siku ya leo make boundaries tondu bururi utuikaga na waheo wiathi tikumwo boundary nikuheo boundary. The first sign of an independent person and a free person is to have the boundaries. Boundaries do not show that you are a slave. They show that you are a sovereign state and no longer a protectorate. Wow. Haya. Rĩu mathaa maitũ nĩ magĩthira. Unfortunate. Ngwĩra kaũndũ baũthi. He maũndũ kwandĩkĩte merĩ haha ngũgweta na ihenya. Njuge the first thing a country receives after being granted independence is boundaries. This makes it a sovereign state and no longer protectorate. Number two, if you have no boundaries of your own, other people will institute some for you and you will become a slave. Ũngĩaga gwĩkĩrĩra mĩhaka andũ angĩ nĩ magagwĩkĩrĩra na andũ angĩ magagwĩkĩrĩra ũgatuĩka ngombo ciao. Ũngĩkorwo ndũmenyaga thaa cia kũinũka nĩ wakinya hĩndĩ wĩra kuma rĩu ũmũthĩ ũguo mũciari kwĩraga mwana wĩinũkaga tene nderaga ũinũke tene no wacera thikũ ithano kwĩra kuma ũmũthĩ gwakwa ndũkanakinye wĩragwo ũguo tondũ ũkinyaga wĩkĩrĩre mĩhaka ndũgathwo you be free person. Number 3, thĩ ĩtĩkĩtie ũrĩa wĩna mĩhaka nĩ gwathwo arathwo. It is very wrong. Principles
nĩ mĩhaka ya kwĩkĩrĩra we mwene. Statutes nĩ mĩhaka ya gwĩkĩrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. If you don't have principles, people will give you statutes. Wĩkĩrĩre principle ndũgatwarwo watho-inĩ. Mũndũ ugĩte nĩ mahika cukuru ciana cia iti, nĩ mahika cukuru ciana cia post secondary miaka 12 13 14. Ona kangĩhana ta gatukaga blossom kena tũnyondo na tũhips, niĩ ndigwĩtĩkĩra kũhutia mwana ũcio tondũ nĩ mwana. Ũngĩkĩra mwaka ndũkũmũhutia, ndũgekĩrwo mũhaka wĩ kamĩtĩ. Mũndũ wĩkĩrĩre principles ndekagĩrwo statutes. Wĩkĩrĩre mĩhaka ũkorwo wĩ free, ndũgekĩrĩre mĩhaka nĩ andũ angĩ ũkorwo wĩ slave. Macio nĩmo ngwandĩkĩte tu. Wĩkĩrĩre mĩhaka nĩgetha ũinage ndakinya gwaku ũkinyonia mĩhaka ĩrĩa ĩrigicĩirie gwaku mũciĩ. Mũici ageraga rũthingo igũrũ, no mwene itũra ageraga through the door. Powerful. Messages are coming thick and fast. Katũrĩkĩria hau nĩ ũndũ wa mahinda. It's already our time. But anyway. Nĩ ithuĩ nĩ mwĩhokeku, nĩ mwagĩrĩru. Yes, tũkomba ũkĩhoya. Nĩgetha tũtirĩ hau ndona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũno makĩria tũkagũciĩ. Ciĩ tũcigananĩtie. Well, toya. Thank you. Muthamaki wa tha ithe witũ wa matu-inĩ, we are so delighted tonight because you have spoken your mind to our hearts. Nĩ waria meciria maku ngoro-inĩ citũ. Na ndũnatwarĩria nĩgetha tũritũhĩre, watwarĩria nĩgetha tũhe confidence to move on. Arĩa manekĩra mĩhaka na matirĩ mona umithio, reke mamenye bado safari ingali. Tũthiĩ tũrakinya handũ ha kũrĩhwo. Mwana wothe wĩkĩrĩra mĩhaka oiga ndikũiya kĩgeranio, ahetũka nĩ athiaga cukuru. No ũrĩa wagarara mĩhaka ona hetũkĩte nĩ atunyagwo performance ikaheo mũndũ ũngĩ. Andũ aingĩ mehaga mana compromise kuma ũmũthĩ mahotithie nĩgetha maheo a new exam and a new testimony, dear Lord. Twanakũhĩtĩria ona ũmũthĩ ona thaa ici meciria maramakĩra maitho-inĩ maitũ tũratũra thĩ na magerio maingĩ mũno, na tũtingĩhota kwĩhĩta tũtigakũhĩtĩria. Na tũmbĩtwo nĩwe nĩgetha tũgerio nĩwe, tũmbĩtwo hena kĩĩrĩgĩrĩro. We plead with you, O God, tũteithie gwĩkĩra boundaries, tigetha twĩritũhĩre nĩgetha tondũ mũgũnda ũmenyagwo nĩ ũragũrirwo, mwene mũgũnda onanagia beacon, akamenya mũgũnda ũyũ nĩ wakwa, na taito ĩkoragwo ĩdimarkĩtĩtwo na beacon. Tũteithie kũgĩa na boundaries, tondũ handũ hena boundary na beacon nĩ harĩ mwene. Kuma ũmũthĩ mũndũ agĩa na mwene, a wife, a husband, a friend, a son, a business partner. We can own only anything if we have the beacon and the boundary. Be with us, dear Lord. Nginya mwisho wa mahinda. Tũrekere kũrĩa tũrathiĩte mũno. Na tũngĩkahĩtia rĩngĩ, ndũgateng'ere gũtũhũra tondũ mwana mũciĩ endete yagu. Rathima timu ĩno yothe na kambuni ĩno. Tũgĩthiĩ rũgo rĩa kerĩ, tũtonye twĩ nawe. Ndũ magĩthiĩ kwena mĩgũnda yao na indo ciao, mathiĩ nĩgetha magĩe na boundary. Na nĩgetha harĩa mũndũ akagũra mũgũnda, gũtirĩ nĩmbo kamũgia. Tondũ handũ hena Ngai na boundary nĩ kamateithia gũtũra mena thayũ. In Jesus' name we give thanks. Amen. All right. Hi. Thank you muno Jackie Koi, Jockey James, Lilian Wauke na BGH, kina Alice, Elos, Anjogu, Nina, Shi, Lilian Wauke na ria makĩrĩa mwana ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Gũkũhe namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku mbere ya tũikĩirie. Namba nĩ 0723 575 263 0723 575 263 nĩyo ũgũkorwo ũkĩhũthĩra, na namba ĩyo noyo still ũngĩnyita Reverend Mũrĩithi nayo ũkĩenda mahoya gũcera kũrĩa kanitha-inĩ ona ũndũ ũrĩa ũngĩ wothe na ũngĩenda gũsupport hihi project ĩyo ya kanitha ũkũhũthĩra namba ĩyo na noyo ũkũhũthĩra thaa ici gũkorwo ũgĩtũma offering yaku. Ũgĩtũma offering twambe tũikĩrie ĩrĩ hau screen-inĩ yaku na nĩ pinĩtwo hau thĩinĩ wa comment section, koguo nĩyo ũkũhũthĩra twambe tũikĩrie, tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.
gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo lead oxide na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Superhighway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja, hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ, na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi. Nĩ 9.8 km kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200,000. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na barũthi ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008 kana CEO kũgerera 0720 203 721. Maliland, title no nginya. Tũcokereria ũrĩngĩ, thank you so much nĩ gũcagũra gũkorwo rĩ ũmwe witũ wĩna wa ũmũthĩ. Asante sana. Thũkaribisha oro rĩngĩ, thank you. Mũndũ witũ Jacqueline Njiro geithĩka mũno makĩria SSC. How are you doing SSC? Asante sana mwena nini na wa moyo na arĩa angĩ othe akina Masebili na Macomic Gladys. Karibu sana. Good. Wahinda mangĩ thĩinĩ wa ikerekaria kerĩ, thank you nĩ gũcagũra gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Rĩu tũkĩrĩ na Mr. Maina, karibu sana. Thank you na thank you muno rĩngĩ. Yes. Na ngĩje mũrori wa Hollywood TV. Karibu sana thĩinĩ wa ikerekaria rĩa kerĩ. Yes. Ũrĩa ũkũ kuma itigana rĩa mũthenya wa ira. Yoko ndĩmwe akenya menyereire. Ina uru. That's good. Yes. Na yote ina uru tũrĩ gũkũ. Mũthe twarĩtie. Ũgũrĩka ngũire. Na niĩ harĩa nyuma. Speed ya gũka nayo. Ũgũrĩka ngũire. Cukũire tũkũhũthagĩra gũkũ. Mũndũ ũngĩ akũigua kiugo kiugo gĩa kũnyita. No goirera thina. Ndangĩtwĩhocia. Twaciaria cagarũkũ nĩgetha andũ manyite. Nĩgetha twaria ũhoro wa mĩhaka makamenya mĩhaka nĩ kuuga atĩ. Ndahanda gũkũhanda ndahurũka wega rĩ. Rĩu ngacokera rĩngĩ ngaiguĩka hore itarĩ gũteng'eri. Haita ngacokera thani. Yes. Ngathikĩrĩria wega. Tondũ hĩndĩ ĩyo ngũka ndogara speed igũrũ mũno. Nging'ang'ana na mathaa kidogo ũguo. Rĩu nĩguo ndahota gũthikĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ. Ũcererwo. Na tondũ nĩguo no tũrĩcokera, nĩngũcokera rĩ. No kũmũbundithia kũhũthĩra tũkĩrĩa. Mũkaga kĩrĩa? Yes. Mũgũbundithia? Tondũ rĩrĩ ndũngĩkũng'ang'anaga. Ndũtiga marabundithia nau. Ndũngĩkũng'ang'anaga. Mwenda kũbundithia mwena nau.
Ona gutubundithia. Andå kå mabundithia kå mabundithia Hii kayo wagara nako. Ona gutubundithia. Kana gutubundithia kana tumubundithia. no ingä må bundithia Aruga bundithie ati mubundithie ngamura ni atubundithie. Ni kiu. ingä må bundithia må ngä njokia kå rä a Jopa Ndona Jopa. hapa ta iguru muno ekaima kira matu. Ĩĩ. Gatigo ngigio ni engine na ndege. Ndege wa ngori to ndina gakwa ni kama tangobithia gaku weke muno ra ndike ga. Eru kaigwa nuthu. Yeke ka disturb. Good. Good. Rä kå rä a Shilo Gardens twarä kå må thenya wa ira Yes. na thengio na by the way kå rä gä kundi kä hogera atå ma mbeca igacoka Ĩĩ. tå kåga kwa dress kaå ndå kau tondå gå tirä kä ndå kä tura må rå ta tå mä te mbeca igacoka Ni ona njiguagira mutumitha. na sendi wä guake nä ta gå cokerera macokeire nä kä å ndå gä kä nä maraninä te nä hä ndä tå hamwe tuma nake rå cinä na ambindira heane namba tofauti njä ra ä we ngä nä ndahingia nä sendi wä ndamwä å ngä retera ingä ra nä kå hingwo hingä Kuhingwo. Ĩĩ. Na afyo mari kuhinga ri. Ĩĩ. Wazo muno mbeca urira gwa tiriri. Consult your recipient. Ĩĩ. Umwire a withdraw. Ani umwire mbeca yake ni nyingi muno thimu-ini withdraw. ona he må ndå å njä rire haä Faruthi, please call me ASAP ndamenya ona å yå ageririe gå cithoma ciarega gå ka Kaisa ndio mami vuru wake atafatara pesa. arabu rä na ithuä twatuire njå hega tå gä tå gä thara iningä no marä twa no marä a rä u mathiä system-inä yao rä thikå ici nä rä tuo maregaga Mahinga ĩmwe. Hũthĩra ĩngĩ wona ĩngĩ nĩ ĩgũthiĩ. Hũthĩra ĩngĩ. Tarĩu reke nĩ mũndũ ũkora kũndũmĩra mbeca ambia njũrie. atä amä orie no iga atä mahingage mwe Nĩ ũndũ gatirĩrĩ. Matigĩikĩte ĩmwe. Nĩgetha wanjũria gakũhe ĩngĩ. gä gä kuire wambe ä ke testi wega tondå he hä ndä matuä kå hinga mahingaga rä u na nä wega rä u wega irio tå tä kä agaga namba alternative å ngä hota kå he må ndå actually gå tå ma mbeca kuma rä u nä wega må no kå ria Ambe ũrie. amba å rie nä getha ndå gagä kore hatä ka-inä ya gå tå ma mbeca icoke icoke tå ciacoka ningä macokaga kå giia må ndå kå rä macokerio after 7 days Yes. so heana message nä getha må ndå å ratå ma mbeca cia å ndå wothe twamera å guo tondå rä ngä no kå ratå ma mbeca kwanyu må ciä kana handå hothe koguo no wega å kä rore hau na ndå tuä ke twathiä kå rä ha mbeca itinakinya ndå namenya kana nä ikinyä re orecia nä å ricavire no ndä na ndå na ricave koguo Nĩ angĩ matũma-rĩ message ĩrĩa yũkaga yaku marĩ itinathiĩ-rĩ matithomaga rĩngĩ kũmenya itinathiĩ. Ĩni. Oĩ nĩ ndũmi. Tumire. Rĩrĩa ũhũraga kũragia nĩ cikinyire na rĩngĩ itiũkire. tarä u kwa mä akwanza marataga kwa njä musipatiane hiyo plot yangu that one kama ile ingine Arandĩka mĩena ĩrĩ. Arandĩka mĩena ĩrĩ. Ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ. ngwĩciria ona ndinacokia agĩka atä anyway rĩu Yes. kũrĩa Shilo Gardens nĩ tũrarĩ kũ mũthenya wa ira na tũraria ndeto nyingĩ mũno makĩria na ndĩrakena tondũ ona hakĩrĩ o kaũndũ mũtungatĩri arakĩgwetire na rĩu koguo ũkora akĩgĩa na mweke wa andũ atatũ arĩa mũtungatĩri agĩkĩrĩire ngiri ikũmi ĩta njĩra ya kũmambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ na mbere na gũkĩigithia no kũhi wanakũrũremereire kana wanaremwo nĩ kwambia wanaritũhĩrwo nĩ kwambia arakwambĩria rĩu nĩgetha nawe ũcoke ũgĩthiĩ na mbere. Already andũ erĩ me thĩinĩ. Mũndũ ũmwe ngwĩciria no ũtigithie kamwanya kau rĩu. Okay. Yes. Rĩu na ndikamũtungatĩri angĩcokera nĩkĩ kĩrathiaga na mbere nĩgetha hihi mũndũ ũcio ũmwe ndagatĩrigwo atĩ nĩ atĩa. Tũrakona ko ucio ũmwe nĩ hĩndĩ oka. Ndonete video. Na no wega by the way gũkorwo ũcio ũmwe ahota kuonekera kĩbindi-inĩ gĩkĩ. Tũngĩkorwo twĩhĩtie mũno atĩ mwonekeira na tũroka kĩbindi kware mũndũ. Rĩu Jane nĩ hĩndĩ arokĩra. Nginya atwĩra good morning. Gũkũ nĩ hwainĩ Jane. Nĩ hĩndĩ okĩra. Nĩ hĩndĩ okĩra. Wĩthambe maitho ũtũthikĩrĩrie. Yes. So nĩndakena tondũ nĩndĩratuire ona nĩ tũraririe mũno ũhoro wa ira na ndigũcokera ũhoro ũcio twari ũhoro wa gũcokia guoko na tũroiga now that we are coming to the conclusion of the 10th month tũroiga November ndĩroiga niĩ ndĩ ta Reverend Mũrĩithi. Yes.
na ndeta party ya Maryland Realtors the party ohoro uyu undu witwo CEO witu director witu ni aheanire kindu kuria ngigwa ngoro yakwa yake na muno ikihotu to ni aheanire kia kuria Farothi na kena tuheire offer yari njega muno customer service ira customer service week no gyo extend utabete kinya kuria board because you are concerned ni atwaya ano na njogo keana ndeto icio irari ndari ku yesterday wasn't available missed it no gona ndo na wedu ari kuira no ni go ikorera so now nandiriga tiriri ona ni being part of that ni go heana discount ni go heana kindu nigetha mundu tukiana price discounted sure koguo ni go heana kuri andu atatu 10,000 each nigetha ungiriha deposit yaku ya 50,000 no tumesi 50,000 sure wandikirwa ruta 50,000 tondu 10,000 ni kuruta my own self ni kuruta being mutungatiri na ndina ngoro ya compassion I need to be compassionate andu atatu na ereo ndi metheini koguo ni mundu umwe tu koguo kuri andu maraiguire uhoro ucio na wenyewe maraingira immediately riu hagitigarite mundu umwe ndirahutia kuongerera anything for now koguo no hareme na hagikiko undu ungi Ngai agituteithia I did the best we hanyo kadia na wewe mwe be on the safe side riu mundu gwitwo Anijogu ri ndiramenya uria arenda ndika ni anyita no ondu etheini no rogira discount iro ri no ngirie broki no ngirie Anijogu turoga atiriri andu aria maroka thiini wa broti icio itigarite tuturige itigarite broti less than 10 nio maraheagwo offer ni mutungatiri achuzire andu atatu na ndanoiga ati ni ngania nio maretwira itua aria mekwo icio itigarite account ya andu acio aramba arekira 10,000 riu omatigie guka riu mundu ni worecagura na sofa ni tuonete andu eri tutigitie mundu umwe peke yake nigetha ofe kihingirwa hau turarahete andu atatu aramarutira 10,000 itanjira compassion nigetha ona matiga no kone mundu ari magone kwambia arambirio ari kwambirio ni grace ya mutungatiri no na ndo unehega no me kujura mahujirie kia riri kia ndo mari thini wa bari ya gutua matua ni no kumshika wa tari kuja mustart kuma thini wa bari umire riu that is it yes riu ni kumahe namba nigetha mundu ucio mweri tuheane namba ahota gukorwo ario hagituirorera agwira mukahuro ucio akorwo ni arihirwo 10,000 thini wa broti yake so ko ratuma deposit ya 150,000 ugutuma 140,000 utumirwo rithiti ya 150 okay let me is my friends tutaongea yani Njogu haya lecho ni kuregi na ni ari oruto no ithie o akiuga na mukwaria yumagare nyina mundu amurikite mundu ni Jane Jaja ri no murata wa gwati da gutigana thutha Jamia nikire tondu riri haha anjobuka na no tinya 10,000 haraka muno no Ngai kumwa no Grace ya mutungatiri ri ndingitomore mwone ukarikia kuria very true mwanatore witu wetagwo Miss Beth nake athire ku Miss Beth agakora ndu tugucoka kwa mutandao ni worire ku hena andu tulicaragia tukamoria worire ku na wathire ku riu koguo mundu ucio mweri tohena namba hau ni guka inbox 0798008008 yone yakwa kana 0720203721 riu wakigwira iwe ko yaku na hamwe na tawitu ndio nake kuri athire etagwo James yacokire James Getau inyathire onecokire gwĩcia twari ngotutiananire onda heka urajo tenda buteni mukwaniria yoko dai kuhuriye aya sawa nekeke hari ari yes ona mundu gwito murata itu gwito Joyce Ngoge na kene akorua coka tutina hota kuonana guku ngwiciria oguo mwaga gutunyita na thimu ona inyu mwoka muhanaga oguo torumuka na mihango mbeki mgugu tikwona twenda kwa kuoya tondu nyini monda guka mutuone no mukaga taimu ya gutuona riu gutikiaga oguo itago mihango riu no wega ngwira Shiro Gardens iri hakuhe guthira na Shiro Gardens ne guthira irathira na Shiro Gardens ni gukuhetuka na yathie
yathie nä yathie rä u haha nä harä a ngwä raga ndagä ya må thia nä ya bata må no makä ria tondå yanatå ma andå aingä mone kä ndå kä ega na kå ngä kinya biå no ngora akinyä te handå rona kä ndå gä kä tarä itherå ta nyamå ici tarä nyingä ta itagathira ta cirä oho rä u nä wega ngwä re ndagä ka ä no ya må thia nä ndagä ka ya å gwati na nä å kwenda wä barabarie actually deposit ino ya 150 ndikoto mione tari nene tondu unene wa kundu kuria ndiragutwara ucio na niguo wina bata muno gukira deposit na ni njira mundu kaingi na kaingi andu ringi maguraga me testimony tofauti uigwa mundu kwa faruthi ni ndaigirire deposit ndiamenya ngacoka ndihe naki no uira wa ma hindi ria ndambire na ndaigirire deposit yo undu ucio ngikora ndiamenyire uria ndarikirie kuriha ndiamenyire uria ndarikirie kuriha no mundu kwatia na keroci ni njira faruthi ni ona haria mwanengerire ndakoririo guo ndang'ang'ana nginya ndirarikia kuriha ino bakio ndimuritie kuthia kio kung'ang'ana kuu ti kung'ang'ana mundu rigetie kuriha ndarang'ang'ana ndugu ati ni wang'ang'anire ukirutaniria nginya ukirikia kuriha so ni no nyende mundu taikirite guku mwena wa Shiro Gardens agore inbox akondo igirite Shiro Gardens na ni wa bio wina wendi wa kuingira Shiro Gardens ogore inbox ari guku he namba yakwa thaa ici no no mundu igwa bio ena wendi wa kuingira kundu guku no agarigwo ri mari ihakona na ciuria nyingi ureyuria karigwo kuingira atia tabakarimwe kwaria ni guteithagia mundu kwa ndona kwaria tu we anga inbox yakwa njira muruthi ni ri undu ri ndirona kire kiratumite njege kwaria ri kana kire kiratumite njege kuingira kundu guku ri ni kina na twahota kwaria ukoreka ni kandu kanini muno ndogore no waingira good na nä wenda gä barothi na kå renge rä andå aingä matiraga gå therema tondå wa å ndå å ngä nä tondå wa guoya tau no korwo wä na kaå ndå renda ka milioni 10 no nyona tira gå nginya kwa approach bengi å må rä kana no magåkombithie office no å thiä å moria makå rä atä rä rä å racienda rä å må thä kana rå cio within 24 hours you can have it no harä å rarä handå nduma-inä å gä tiga nä å ndå wa gwä tigä ra niä njugaga rä mwe reke na nä kä rä mwe ngai andathimaga tondå ningä enda gwä ka å ndå rä niä nyumagä ra ngambie thabarä ngagerania naguo warema ngauga atä rä rä nä wendi wa ngai wona wathiä thuru nä wendi wa ngai wa gå thiä thuru no wendi wa ngai macio mothe no nä ndamenya hena å ndå eni nginya ndakinyå kia hena å ndå ndarani no ngä kå nja moko gå ikara wetereirie å guo maå ndå marä å kaga makahetå ka å konaga å ngeno rathiä na mbere na wendo wa nä kä kä rathiä na mbere tondå kwä ragwo sometimes ciätagwo rä rä gå take good risks nä njega to ta rä u kuga atä nä mburoti å raigithia deposit nä getha ngai agå teithia å rä kie that's a good risk na niä å ndå raunganagä atä kwa mari gå tä må ndå rä wagå ra mburoti agacokerio agåtuä ka atä nä atunywo tondå nä aremererwo hanini tondå andå aya menye nä mathiaga nginya mawä ra mao magathira na må ndå akeyaria koguo å ndå å rä a mwega må no nä må ndå kwä yaria o ta å rä a må ndå ainä te å horo wake augä te kaba kwä yaria kä kä ndä kahetå ka maitho-inä maku må yes rä u akorwo biå arä na wendi wa kå ingä ra gå kå tondå reke ngwä re wendi nä kä ndå kä ngä na gå tua matua nä kä ndå kä ngä kå rä andå aingä må no makoragwo na wendi nginya wa gå thiä må rä mo no ndatuaga matua na gå tua matua nä kuma å thiä å koe passport na å gerie gå thiä gwetha visa wanyita tondå ä no å na wendi nä ndå yakinyå kia makinya nona angäkorwo wä hau na wä na wendi wa kå ingä ra Shiro Gardens ngora inbox twaranä rie tondå wahota gå korwo hihi kaå ndå karä a å rä a ona kä karitå må no makä ria twaranä rie no korwo nä kaå ndå kahå thå må na hau nä ho å koraga andå aingä må ndå nä egire kwä yaria muma project ya kwä no nä ndendaga njunja no rä u rä he kaå ndå kandindä kä te mbeca ciakwa ciaingä raga mweri 4 na hä ndä ä yo kwarä mweri 29 nä må kä eria no nä ndarä na nuthu yacio rä u ngä rigwo atä rä nä må gå thikä rä ria
Ngiona ta mutangitikira. Ngiona ta tiga kuonagio maundu maria matara tiga kuonagio impossibility Konya ni menete yote ni nguona gatiri nguona ta utegukena nguona ta utangithikiriria ni gwiciragia gwiciragiria u nditigirie kumwira ni andu ingi by the way manoro ni project citu cia bata muno makiria ni undu tu wa gwitigira gutwariria and the good thing ni atiriri you never know no ko tukantorekie maundu andu matoi no ko hari mundu ukage buroti orogu that is it tukantorekie no ko hari mundu ukage buroti orogu ko ya free orogu you never know ngiti undu jugite you never know ngano wega nyatiriri tana tugate muti gwagira mundu rawiho Ona kono broti yo ne kaneri yo ne kaneri ko yo miho bi hakuhi o no mako marege meho hakuhi toro maundu bakire maingi amuno mwizo akurada ntona ki ora kulo amu yeah yes tawa moyo no tuthiite wega kuria mwena wa kuria hari twari tuheane ariri ya kuria mwena wa Eden yeah sure na guciria message yajerete kwandika metha-ini ya Maryland ya mohoro ni ati wiki ino no nginya tumuhe report tumwire muthenya wa Investors Day wa kuria mwena wa Eden na muthenya wa Tuesday ni expect tuko twina title deed icio no ndona ni hagia na kadire kidogo wabici tuta nacio wira no iria imwe koguo ni hagia na kadire kidogo no ndirehoka Ngai mbere ya wiki ino thirite ni tugucikia moko na wana twacinyita no kumonera tukumwonera tumwire muthenya wa kuria wa Investors Day muthenya uriku riu thikiriria ona kuria Eden umenyete ticio cia tayari kira twega no transfer yaga kuko kore na to transfer ire phase 1 na kuna ngusha to transfer phase kira second literia ke you need phase 1 we akuno ndia fatara kugesa ora jile dire ari phase 1 die na adu wa Eden no ha ndo ngore kwaria by the way okay we wa Eden kana tugia kumwe ndikana we mubemba ni ndagia akendia kinya cia aikia ngatikwende mubemba no we no kumbusti no higicaga but ndenda kurire ri ndari ri no higicaga na agetia kuhigicwo atigetie ciake ini fact faida to metiri ni to tiri unity yake unity agetuma nyendie ucio kumikare cyo kaigwa gatefani rathimirwo iragera hu mugunda-ini ara wacha gote buroti cia uyu no na tumethire wega riu njikaraga na ugi yes oguo kuna no transfer ire na gitubika kuma transfer ire tondu hena maundu ma turaruraga nego muno mohoro wa mirire koguo ni tugucoka tuthie phase ĩyo ĩngĩ group ĩngĩ mũndũ utakuona yake phase ĩno ĩngĩ nayo wakinya thura ciuri fulani na tu transfer all right yes na njira nguhi turoiga atiriri be utarikitie kuri ha Eden ri ndurikitu kune taito yaku turoiga igwa cia tayari koguo mundu arikagia gekiro transfer yes koguo na we na we roka njuje ciro ri ukimenye ino ni kambuni ya title deed na njira nguhi to migunda tu ni kambuni ya kuheana title tondu aikorwo turai kuheana title cia Atlanta ici ni ingi tureranira njuje nacio turikie tugwitire then na kuria Masinga na kwena nginya andu akuria Jopa na andu a Jopa nguhopa no murariha itu thito cia nyuna cio mungirikie ugu no ndeko yo mundu karubeta yes andu a Masinga na ndigutira ngeria wanyu andresi ya telefaruthi turekeire kuhinga mwaka yes actually the day after tomorrow tukigira November na nasi utwitira thiguku ate nasi utwitira thiguku wadera kugatiriri ndari gwiciria uraingika andu aya me diaspora customers citu tumatuge tukihinga mwaka ona maigwe ni atuge niguo ndu ciru urari gwiciria na ngucio tuikara tucire tungane meciria tuone tungiva tugana njire hana atia tondu ko ni gwitana mburi andu ame maburi matiganite matingĩhota kũrĩanĩra mbũri hamwe ĩyo atĩ tũngĩmeta tumete atĩ harĩ tũikarĩte tũikarĩre gũcira tũngĩmeka
no to batuge mwako uyu itajira kumira ni thegi njudo kugo makabuni to ya Maliland no ni tugwiciria magi ndio we muri munini ni ciria makuru magota kwanyuka nya gwiciria ucio thegi no confirm uguo You make me like thegi no confirm de muri munini aigura mo tugere uga you make me like you make me like that is nice koguo ni turamuciria na twageria kuona uria tungika undu mwega ungituma ngoro cia nyuna nyicikene yes wow ndikuguo na njira nguhiri kwa kwena possibility ukona thiguku na thiguku ne thiguku ironekana ta gikuo ndito na no matwe ona wenyewe ri no matwe kinya suggestions uga suggestion ni umenya wa muno kwambia na mwehe na gaindo maundu mangi acha wega wa mwiri aragia tukota kumwada sabi makiria koguo mwega mundu kinya extraordinary koguo ri ona kinya thikitio kwa amwa aria Monica Raiya na welcome to new customers. Oh, karibu sana Monica. Kuna mugeni? Kuna mugeni. By the way, Monica ni mugeni. The new customers. Aya. Idadikana. Monica karibu sana. Sana. Karibu kwa new customers. Ekore shiro. Ni. Wow. Ile Monica ale shiro. Yes. Wow, that's good. Utajirita shiro. Ni urahitia. Na ni urehia tondu ndikuona gitumi kiiganu kire kingituma ati ngoro ndi mumemba wa Shiro na we nduri mumemba no thige ne Veronica Wanjiru Veronica ndagithika ndiruge na heka murigo ndahire gekurehera na kare kega we nderiga guka na tondu mukaga December please nitinyambitie kumukira ihero ate nyambitie kumukira ihero cia December ndio akiuga atiriri na tondu muhuthira guturehera tha iria nĩcio nĩ njiganu nĩ mbote no on a serious note ona mũndũrũme tiga tha na perfume rĩkĩ ũkĩmũtwarĩra no nĩ njĩra kũreherwo maũndũ nĩ maingĩ barothi nĩ kũreherwo tracksuit ngĩreherwo nginya jacket ngĩreherwo sneakers he mũrata witũ mũno tũrehagĩra tũ chocolate twa mũrĩmo etagwo Karen Ng'ang'a etagwo Karen tũmarũre tũingĩ kegwire chocolate twĩhũthĩ chama kanitha ria rataroraya tamakariu agani tugukombiria itu turiweka sika na Western Garden ona mundu mara mwa utumite oka Kenya ya musiba riu ndigetha gutengeria riu tungĩmutengeria riu umenya aitu ni maroka tukai arata akwa arata andu aya riu gogori we mundu renda Shiro Gardens anjaririe imbo akorwo ni urahe na wasiwasi ni urariga gwatiriri kana ukugura ndurahota ku make decision ni wega ona kaundu kau karakutanga na karakugiriria uigue ni wenda kuingira no nduramenya wega ni atia tanjariria inbox tha ici namba yako ni 0798 008 008 008 kana 0720 203 721 utwaririe twina Mr Maina na ne tuthikagiriria by the way tiga wa mwota mwiraga haha wa mwana maitha maiga na ndumaga kaje baruthi riu hau nyitirira next week ni tukwaria so wa mwana niki wa mwana maundu maria mega ndaugaga haha etagi offer baruthi ndina igiri aha ndiarikitie ndiroire ino haha how do I go about it tamera tuika background no maundu magituika no na ndaugaga no ni jone aroka thiguku bururi thina wa bururi ukona ndo mithemba yothe ndona yo studio yes ni mutungatiri ine migunda-ini nake ni content creator mwena uria ungi turithuothe uguo na ithuothe twi ciana cia Ngai na wa mundu gathakire ithu umenye no twike interview gie na subscribers aingi muno ona tiga teta ukana ngore agirire ithu no tutume ukinyie handu kana mundu ungi urathira gwikira YouTube live aria wothe ukinyie 50 Ndokinya ndo 50 zoka kile. Nienda mwigura la mundu ucio. Na mundu ucio ndari ha. Akoragwo na handu agena. Ndibagiririria ndibahoke. Nini wani wao kegeithika muno. Arauga tutigeithagia silent listeners. Na Tabitha Ndung'u nake arauga hi Mr Maina. No niona. Tabitha Ndung'u by the way ageithike. No niona. Rĩera roro rĩu ngirakuire milioni 20 thĩinĩ wa story ya ira. Mugia
Kuligana na story ya ina turaheagwo na mũhunjia rĩ ũrĩa akuire milioni 20 nĩwe arageithia Ndia cia mũcukani. Anyway, suggestion ya zawadi next time. Why? Tũkũrĩkĩria hau no wega ngũririkanie mũigithia. Where ũigithĩtie Shiro Garden so far, you've made the right decision. Sure. Juja nĩkuo ndĩrakũria mũgĩkũyũ wothe aiguage comfortable na Ruiru. Actually Ruiru na Juja nĩ kũndũ mũgĩkũyũ aiguaga te mũciĩ. In fact no wega ngiugio na andũ aingĩ akĩrĩma mendete Juja. Andũ aingĩ akĩrĩma makĩte Juja maiguaga ta me Nairobi ta me gĩcagi. He kaũndũ keho gatũmaga Juja ĩkuhĩrĩrie taũni. Ona nĩ wĩiguaga mũndũ akiuga rĩu niĩ ona ndĩronire nyume Kangarĩ njũke njikare na haha Juja. Nigetha nyonaga ta ndio Kangarĩ na ta ndĩ Nairobi. Nĩ barũthire ke ngwĩre. Juja rĩtire ĩrakũra nayo rĩ. Yes. Andũ maroe aingĩ magũrĩte gũkũ Shiro Gardens rĩ. Aingĩ nĩ mena kahistori ka Juja. Ona twamonia video marauga atĩ yani kũu nĩ Juja kũhana ũguo. Niĩ ndenda kwĩ kwarĩ gĩthaka. Rĩtire Juja ĩrakũra nayo rĩ. Yes. Nĩatĩ mũndũ no ũgũre plot ya 690 thutha wa mĩaka ĩrĩ ũmĩendie milioni 5 thutha wa mĩaka 4 ũmĩendie milioni 20. Ũkaugaga haiya kaĩ kwarĩ go wakũra kaĩ gwakũrire o gũkũ Juja nĩ ũndũ ũrĩa kũrabata na ihenya. Andũ mavamia nĩ mathete kũra njĩra nene mũno. Actually Juja rĩ andũ marenda maingĩrĩtĩte. Waiya tũmenya tũkũgũra plot na gwaka o Juja ka na menya o ũrĩa mathi maingĩhĩte plot ikanyiha rĩ plot nĩ gũyongagĩrĩra. Andũ aingĩ ona matiũĩ atĩ kuma haha Rami gũthiĩ Juja family gwekĩrĩrwo Rami. Andũ aingĩ moĩ Juja haha bara mũndũ ndikani ũmũthĩ rũcinĩ kana nĩ ira ndĩrarithie nake. Aranjĩrire mĩoyo Juja bara-inĩ. Ahorire Juja kagwĩ kũndũ mũndũ aingĩraga na thĩinĩ. Na nĩ wĩrona JKUAT ndĩhotaga kuonekana wega wĩ bara. Koguo andũ mariga muga JKUAT ĩku. Na mbere reke ngwĩre. Ũkũta rũĩ njĩra ya gũthiĩ mũno ũguo rĩ kana ũkĩhetũka rĩ. Ũtangĩkĩra service nĩgetha ũthiĩ gũrũiga Juja ya Juja rĩ. Ndio ukimenya kwenda tauni hena ese tuko ukimenya ũritũ wa Ũkĩga harĩa thĩ rĩ. Uwezi jua. Ndũkĩmenya nĩkĩ kĩra ona nginya wĩteithie. Nindi ndeigire wĩteithire kũ thĩ. Nindi wĩteithire haha bara. Wani ndionire Kenya Power hau na kĩrĩa na thukuru. Actually mwana ũrĩa ndanaingĩra nĩ mwana ũyũ ũngĩ wa Mangu wazite. Yes. Ndaingĩrĩra hau. No niĩ wĩteithie ũngĩ njũrĩ wĩteithie hau bara. Tarure. Wewe tuteithie nĩkĩ? Tondũ ndũingĩa Mũrang'a rĩ. Mathiana mbathi cia tene rĩ. Nĩho mathiaga gĩteithio. Mbathi ya gũbagaria mbere. Mai mwĩteithie. Niĩ basi nĩ ndaiguĩte atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ya gũtara develop mũno rĩ. Ona ũngĩanyitwo nĩ mĩkora ĩyo nĩ gũkũ bora rĩ. Ona ndĩiguaga nginya borithi mĩkora ĩyo. Rĩu ũgatuĩka atĩrĩ we wanyitwo wĩtei. Ndũgeithie mũndũ kagũteithie. Ndũgeithie mũndũ togũthiĩ ũgĩkuhĩrĩria. Matiiguaga ona kĩ. We wanyitwo wĩteithie ũrĩa gwĩteithia. Ĩyo nĩ version yakwa ndaiguĩte. We na no iguĩte ũhoro wa arĩa kanau. Well, tũkũrĩkĩria hau. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Tucemanie inbox 0798008008 kana 0720203721. God bless you so much. Bye bye. hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Superhighway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ, na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shiro Gardens Juja Athi nĩ 9.8 km kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na barũthi ũmũthĩ
kugerera 0798008008 kana CEO kugerera 0720203721. Maliland, taito no ginya. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na yakwo Doxide na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.